bahanda ribeshete rebada basia rikanta yande bezekentaya arate poshede badabasia in the beshentaya in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Netwago da yagai netwako na hiya monani netwago te netwago te netwago te netwago te netwago te netwago te netwako marali ya Yesu webikiwe ngai webikiwe monani webikiwe kai wito yaloaga barashito netwago tanda yagai. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni baba yetu, wewe ni mfalme mwema. Pokea sifa Baba, pokea sifa Jehova. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni baba yetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni mfalme mwema, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe peke ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, Mungu unayeweza. Wewe mfariji mwema, ni Mungu unayeweza. Wewe Yesu ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wa Yesu, ni Mungu unayeweza. Wewe peke ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe peke ni Mungu wetu. Oh yes Lord, ni Mungu unayeweza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ni wewe tu Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu ambaye unaweza. Wewe ndiye Mungu pekee. Wewe ndiye ninaheshimu asubuhi ya leo. Wewe ndiye ninainua asubuhi ya leo. Wewe mkono wako uko juu yangu. Ninasema ni asante. Ninasema ni asante. Elagaine guoko gwaku Ngai. Wewe niwe Ngai wiki. Ngai ciothe itiaragia. No wewe Ngai uri hotaga. Wewe Ngai munene wa nene. Wewe Ngai hinya wakwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe kiwe Ngai.
wehononia, wehonoretie, wehonakia, wehonomagananie, wewikiwe Ngai, wewikiwe Ngai, wewikiwe ohotaga, wewikiwe jaba yaita, wewikiwe munene wa nene, onarere twahana tatorathira, wene waukaga ogatuoya, wene waukaga ogatorogamia, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh yes Lord, yes Jesus, yes Holy Spirit of God, we worship you, we exalt you. When you were Ngai, when you were hinya witu, when you were tayo witu, netwagotea, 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 in the mighty name of Jesus Christ. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke na kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke na kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke na kupenda, kupenda na kupenda, na kupenda na kupenda. Mnyunyizi wangu kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu nakupenda, kama mti kando ya mto, ndivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi wangu nakupenda, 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 twakupenda, kupenda. Mnyunyizi wangu nakupenda. Yendo mbere ya Ngai, were Ngai we nowe ngwenda Ngai, nĩnjiguĩte mĩgambo mĩingĩ Mwathani, no nĩndetĩkĩra kũigua mũgambo waku rĩ, ngwenda kũigua mũgambo waku Jesu. Reke wendo waku wa mũtharaba Jehova wonekanĩre ngoro yakwa, in the mighty name of Jesus. Reke wendo waku Jehova ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, reke ũtũũrie ngoro ĩno yakwa. Reke wendo waku Jehova ũhumbĩre mũtũũrĩre wakwa, no menwo nĩ andũ na gũkũ thĩ, no we rĩrĩa ũnyendete maũndũ makwa nĩ megũthiĩ wega, in the mighty name of Jesus. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia Ngai, we ũkaga ũgatũrũgamia, we ũkaga ũkarũgamia bũrũri witũ, we ũkaga ũkarũa mbara citũ. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi,
Todeweka imo igwanga. In the mighty name of Jesus. Netwagotea Jehova. Tokamararia Yesu. Hallelujah. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Uroipala wako gegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Uroipala wako gegania. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Naga Nariama Lalo Wananie Achoma Sharakia Moyo Wakwao Kamashonara Achoma Tukundagera Oruka Mahuru Jania Nekanie Nakwambarario Waloibara Kokegania Oweo Kariora Naga Narema Oh yes Lord Yes Lord Yes Lord Kamashonara Ashama Lugundagera Waruka Mahuru Jania Ekade Nakwambararia Waloibara wako gega Ya Jehova Takwambararia Netwago Kolomia Jehova Wewikie Netoiga neweka Wewikie Netoiga wemweka Toganio hotaga Jehova Tunakuinua Tunakuheshimu Hallelujah Jehova Jehova twakuinua Jehova twakuinua Jehova Sujawa vita wanja Jehova Inua mikono yako mbele za Bwana Jehova Tunakuinua asubuhi ya leo Baba Tunasema ni asante Sujawa vita Jehova Tunasema wewe unaweza Tunasema wewe ni simba wa Yuda Antarebedadeha Tunasema wewe
Inua mikono yako mbele za Bwana. Oh hantaraboshia. Iragaine wega. Leo ndoire ile bala ishikai. Leo bala siako. Yarogametie familia yako. Wewe mono ibara wako gagania. Letauga wega Jesu. Letauga wega ibito. Letauga wema dhamakihona. Watireka Yohana tawe. Watire hinyata wako Jesu. Thank you Gai. Thank you Modani. Thank you Jesu. Wewe ikiwe Gai. Netwako nene netwagotea. Gai wako netwako baralia. Wewe ikiwe Gai. Receive all the glory. Amokera kumana amokera goshi. In the mighty name of Jesus. Wagereira Jesu. Thank you Jesus. Thank you Lord God. Thank you Gai witu. Amokera kumana amokera goshi. In the mighty name of Jesus. Kuabudu Baba, mimi ninakuheshimu Jehova, mimi ninakusujudu Baba, ninasema asante Baba, mimi ninakuinua zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Jehova Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Hallelujah. Shika jirani yako mkono, nataka tuombe. Nataka ushike jirani yako mkono. Hallelujah. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you God. Thank you Mother. Thank you Jehovah God. Netondo we mwega netwakwa bararia. Netwe moko maito na igoro tauga wewe Ngai. Twe moko maito na igoro tauga we muthamaki. Twe moko maito na igoro tauga we ni uthamakete thiini witu. We ni warogamete na ithuĩ Ngai. We ni we mũrũi mbara wa kũgegania. We ni we njamba ya ita. We ni we mũrũthi wa Juda. We riũa rĩa kĩroko. We njata yake warie. Nĩtwakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We ũtoragia rũtha Jehova. Ũgĩũka gũtũrathima. Receive all the glory. Receive all the honor. Receive all the donation. In the mighty name of Jesus. Tũkĩe na mbere Mwathani. Kahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku. Gĩthiĩ na mbere na gũtũitekerera. Nĩ tondũ wa ũgocina nene wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũkumia. Nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Orera Jesu roho rwega. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi tena, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Tunataka watu wanasikika, yani andũ mena moyo. Hallelujah. Tuhũrĩre Ngai witũ mahĩrĩngĩ. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Tũgĩthiĩ kũgoca Ngai witũ. Na nĩnjũĩ nĩegũkenera kĩgoco gitũ kĩa mũthenya ũcio ũmũthĩ. Hallelujah. Amen.
Pigia Yesu makofi ya juu. Piga.
kogoithageria Ciakwa ikamomoka mwana ũkirira Jehova Ngai mweki wa maya Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Jehova Ngai mweki wa maya Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Guoko gwaku nĩkuo ngũthagĩria Ciakwa ikamomoka mwana ũkirira Shangwe na vigelegele Hallelujah Bane ba Ngai ũrĩa ũtũhonagia Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Bane ba Ngai ũrĩa ũhonokagia Guoko gwaku nĩkuo ngũithagĩria Ciakwa ikamomoka mwana ũkirira Guoko gwaku nĩkuo ngũithagĩria Ciakwa ikamomoka mwana ũkirira Bane ba Ngai ũrĩa mũnene ma Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Atema nĩwe ũtũheaga thayũ Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Atema nĩwe ũtũhonokagia kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wega Guoko gwaku nĩkuo ngũithagĩria Ciakwa ikamomoka mwana ũkirira Aya shangwe na vigelegele Aya chezea Yesu naimbaji Cheza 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 Nasema chezea Yesu kama unamchezea Ĩkĩrĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Ĩkĩrĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Nĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona wĩra kũruta ĩrĩtekereke arĩwe tondũ etĩkĩrĩka ĩgo ciothe nĩkũnyana ũgũthĩiraga ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Aya shangwe na vigelegele kwa Yesu chezea Yesu Haya inua Yesu juu Twende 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 Haya twende hivi Twende Twende
Yesu luka shagwa na vigelegele. Nagoti
Okamahe otugina irimo ige Babe mwaga Nagotire Yoladi meta Bishop Wito Okamohe gima mwaga mabele Etolaiga Ganata Bebe Ketawega Shagwe na vigelegele kwa Yesu. Inua mikono yako, piga makofi ya juu. Shagwe na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwake Bwana Yesu? Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Shangilia Bwana ni kwa sababu ni mwema. Shangilia Bwana ni kwa sababu ametenda mema. Shangilia Bwana ni kwa sababu ni Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Wow. Tageithia andu eri atatu. Salimia tu watu wawili watatu. Ndirenda tuge ndeinagera Ngai wakwa. Haya turugite githe tiguo. Twambararitie Ngai witu. Tumutite ni tondu ni mwega. Nawe o hari uri uigwe ni ukurugira baba witu ni tondu ni agirire. Hau noho tuguikuruka tuthie tuiguite nyimbo ingi nyingi. Mwathani Ngai witu arokigocwo. Ndeinagera Ngai wakwa, ndeinagera Ngai wakwa, ndeinagera Ngai wakwa, eni matukoma eni ndeinagera Ngai wakwa, nama ndeinagera Ngai wakwa, eni kwambararia Ngai wakwa, eni kwambararia Ngai wakwa, nama eni Ngai wakwa ni munene, eni nama eni ere poro iniro ni paoro nasira mare poro poro mera kwekei eni ere poro iniro eni mare koro koro mera kwekei eni okaito moinera eto dware na hinya igoro rama eni okaito moinera eto dware na hinya igoro rama hinya Oya eni reponeke hoti eni otare na idaro noro kerika eni reponeke hoti eni otare na idaro noro kerika eni okaito moinera eto tware na hinya igoro rema eni okaito moinera eni okaito moinera igoro rema eni okaito moinera eto tware na hinya Muthenya uria munene ndiriragiria we hakuhi gukinya Jesu acoke kuria ndiwihariirie ngoro-ini yaku gucoka kwa Mwathani ure ithie ndatũire ndimwiraga ĩni nĩũkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu ndĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge Rugawe Enie ndĩrĩa ndarĩ kwanyu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ kuonania ngĩruta wĩra mũingĩ kuonania na ngĩriũkia tharo wabetha enie ndatũire ndĩmwĩraga
Ninyo kuereirie tondu remi wanyu ndimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ini yakũhũra mũtumia gĩtaha maĩ mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua mũtumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga nĩ niĩ ndatũire ndĩmwĩraga nĩkuĩrĩirie tondũ remi wanyu ndimoĩ mĩrango nĩ nĩmĩhinge. Wapi shangwe na vigelegele ukaimone ũrĩa Ngai ekaga ukaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa rego ukaimone ũrĩa Ngai ekaga ukaimone ũrĩa Ngai ekaga ukaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa ukaimone ũrĩa Ngai ekaga ukaimone ũrĩa Ngai ekaga ukaimone ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa regotithia wabica Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũgotwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũgotwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Niĩ twanĩrĩre niĩ twanĩrĩre niĩ twanĩrĩre niĩ twanĩrĩre we twanĩrĩre niĩ ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ niĩ ndikoima ho thakame-inĩ niĩ ndikoima ho ndikoima thakame-inĩ nĩ arutwo mũririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo arutwo mũririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ta nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabuthaga rũgamwe nĩ athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na gũterereka tũkaheo kĩ athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na gũterereko nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ta nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ta 1 2 3 kamata nĩende we ndagĩka yaku ĩmwe wĩre tu baba nĩ wega oya tu ndagĩka yaku ĩmwe tumũre kanua gakwĩre Jesũ nĩ thengiũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩekĩte mawĩko ma kũgegania nĩakũhingũrĩire mĩrango nĩagũthondekeire njĩra mwĩre tu nĩ wega ambararia moko maku na igũrũ tumũre kanua gaku mwĩre baba witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ maya mothe ekĩte nĩgetha tũmũgoce maya mothe ekĩte na nĩgetha tũmwambararie ĩra tu Jesũ nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩra tu Jesũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magegania make ĩra tu Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa riri wake ĩra tu Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake ĩra tu Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũnene
na mwene hinya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku uwe mwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ rwaku Ngai mũnene na mwene hinya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku uwe mwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ heaga lelele gũcele ona tondũ tirĩ kana iria Ngai mũnene na mwene hinya ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku uhe mwĩtwa wa ngoro yakwa ndirĩ hĩndĩ ngoima rũũru-inĩ heaga lebasekete lebonganaro ohe baena odotidena Oh, hepageria now adoko todo tidena kana magerio iria igetoma gaito tirana. Amen and amen. Where we karite tikira tukurugama 1 minute, just 1 minute. Just 1 minute. Nijenda gwikara ngikuririkanagia ati we should not take anything for granted. Nothing should be taken for granted. Even having an opportunity ya guka kanitha umuthi. After a whole week ati ni ugeire na kanya botige hanini my brother gakire tu hani ati no umuthi ni ugeire na opportunity after a whole week since we were here on Sunday ati ni ugeire na kanya ga guka kanitha umuthi na gutire kindu gikurigireirie we uke ndukae gwiciria no maundu maregaragaria no, there is someone behind that and it is only God. So just take 1 minute. Ona tukarie mundu ucio ungi angeigua in a whisper or even in meditation, just take 1 minute to thank him for that time that we are here back or we are back in church again, you know, to be in his presence. 1 minute please. Our Heavenly Father, from the deep of our hearts, from our flesh, from our minds, from our souls, from the whole of us, we really appreciate the time you have given us today again to come to church. While we are whole, where we are healthy, while we can hear, while we can see, while we can walk,
while we are able to even have senses, emotions, and everything. Father, we do not take anything at all for granted. We really thank you, and we appreciate you, and we honor you, and we worship you, and we praise you. Thank you, Father. In Jesus' name we say, amen. Let it be a bigger amen. And then you can maybe appreciate your neighbor, the one you are seated next. Mu appreciate na kumugeithia na kumukaribisha gĩtĩ-inĩ gĩake. Na niĩ njoe kanya gaka na opportunity no welcome today's service being 29th of September 2024. It's another Saturday, another great day for us to be in his presence. Even those who are watching us from online, those who are watching us from Yedima TV, and all other places, oratu watch, kana oratu thikiriria, we will welcome you to this service. And I wish and I pray, and it is my belief, by the end of the service, nitugukorwo turi andu arathime, na nitugukorwo na mwihoko, na nitugukorwo na hinya wa guthie na mbere na maundu maitu. Thank you muno everyone ni undu wa guka. I will start kwa kuita watoto hapa ndio leo tuwaombe as we disperse them to the classes. So please watoto wote hata wale wako nje karibuni hapa mbele ndio tuombe na nyinyi as we go to our classes or Sunday school. Please karibuni. And then I will invite our brother Nganga. I will invite brother Nganga or Elder Nganga or Apostle Nganga. Najua nakwambiaga nikikuona I see a very big tent. Ikomba, Madam Bishop. When I see him, a very big tent. Amen. Thank you so much, admin. Mwathani agocwo. Nĩ wega rĩrĩa gwakinya ihinda ta rĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ amwe atungati a kĩgongona gĩkĩ. Ũguo nĩ ngũmũhoya tũrũgame na nĩgetha tũtambũrũkĩrie ciana ici Ngai atũhete. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ciana nĩ kĩrathimo. Naomba muharakishe hata wale wameshika watoto huko nyuma na waona, tafadhali. Hii ndio wakati mzuri ya kupokea baraka. Naona kuna wengine wanakuja, tafadhali tuharakishe juu ya masaa. Okay, lakini tũtambũrũkĩrie ciana ici guoko na nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Mwathani nĩtwoka mbere yaku Ngai kĩroko kĩa mũthenya ũmũthĩ tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩgũkorwo Ngai nĩ ũtũrathimĩte na ciana Mwathani. Baba Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wacio Mwathani. Mwathani nĩtũracokia ngatho tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe nacio. Nĩ ũkoretwo Ngai ũmamenyereire thĩinĩ wa thukuru Baba. Tũkĩmenyaga kũna nĩ maũndũ maingĩ marahanĩka Mwathani. Ti atĩ nĩ ciana citũ kwagĩrĩra makĩria ya iria ciraheire Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Amũkĩra tu ngumo na ũgoci kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani, tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega na manene Ngai. Ũrogĩtũra ũrathimĩte ciana ici Mwathani, ũrotwĩka Ngai ũmwĩkĩire maũndũ mega Mwathani. Mwathani Ngai wa igũrũ we nĩ wamũĩ gũkĩra aciari ao Mwathani.
urotura Ngai umekeire maundu mega kiria Ngai watuire ni ukamatua riria maciarirwo Ngai urotuika Ngai wa gukimenyerera Mwathani mucukani muru ndakanaia kumona tondu wi Ngai mwega na Ngai mwagiriru Ngai na akiaria kirathimo kiria kiumanaga na kuruwe Ngai itikira Ngai wa iguru gutura Ngai umagiteire thiini Ngai wa maundu-ini mao mothe Ngai na makiria magithie thukuru-ini Mwathani ndahoya Ngai wega waku Ngai utuike Ngai wa kumaigana tondu wi Ngai mwega na Ngai mwagiriru Ngai ona aria matari aha Mwathani na ni akigongona giki Ngai aria baba Ngai mari boarding Mwathani ndaria Ngai kirathimo kiria kiumanaga na kuruwe Ngai tondu wi Ngai mwega na Ngai mwagiriru Ngai na ndatangatha atiri no weapon formed against them shall prosper in Jesus mighty name ndahoya Ngai wega waku Ngai urotura hamwe nao Mwathani na waciaria Mwathani ndamaiga moko-ini mao Ngai Mwathani shaitani uria ukaga Mwathani akahurunjania ciari magatigana Mwathani ndakumithia roho cio thiini wa ritwa ria Jesu roho ria ukaga wagikuo Mwathani nigetha ciana ici itikone wega itigathome Ngai twauga Ngai wa iguru Mwathani aciari ao ni megutura muno ni gutura Ngai wi hamwe nao tondu wi Ngai mwega na Ngai mwagiru Ngai ciana ici Ngai citanitio na kigongona giki urokimaturia no ture marathimite Ngai na ni thiini Ngai wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen. Watoto mbarikiwe sana mkienda kwa madarasa. Asante. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Even to the teachers, aria meriteire na makiofa time yao na ugi wao ukoragwo hao na hamwe nao na kumathomithia, we really appreciate as a church. I have some few announcements to make. Number one, ni kumuririkania ati kwina commissioning on 13th of October ya Bishop Muthee. So please, and we have a WhatsApp group. Please, we are requested to continue supporting, and we are really grateful on his behalf. Niodo ogo tuthiete tumunyitirire kana tunyitireire igongona riu. Please, tuyumirie na tukorwo na kwirutira kuingi. Now it's only 2 weeks to the time, so please let's continue supporting. On Sunday, coming Sunday, 6th of October, I want you to note this because it is important. You have been waiting. On 6th of October, which will be coming Sunday, nitoka korona children dedication. This should go even to those who are online, those who are listening from wherever they are listening from to us. Please, on 6th of October, Bishop Nyaka dedicate ciana iria ciothe cie due ko dedicate. I know you have been waiting for long, but it is now coming Sunday. So please come prepared. Where we are dekidhetie, we are dekidhetie. Please, we are dekidhie na mweni. We have our office line. If you are not able to reach him, reach her. Sorry. Onakoro regidure na namba ya online. I mean ya mweni. Please, no we are dekidhie na your leader. If you are Debola, if you are Gideon, no we are dekidhie through our leaders. So please, coming Sunday, let's come prepared. We have one of our praise team member. Etago Sarah. Is it? Sarah, niakomete thibitari haha KU Rifaro. Am I right? Please, let's have some time tuthie tumuone, tuhoe nake, tumuumiririe na Ngai nie guturathima na nie kumurathima no nawe ukihoya ririkana that our sister. Then I have a letter here from Dr. Robert Kariuki, Sub-County Medical Officer of Health Ruaraka, which is in Ruaraka Sub-County, which is in Roysambu County. Is it? Am I right? Nairobi County, wherever. And it is a polio campaign notification. I'll just read as it is. The Ministry of Health, in collaboration with Nairobi City County Government, World Health Organization, and its support partners,
are planning to conduct a supplemental polio campaign, round 1, in 9 high-risk counties. Nairobi is included. Nairobi included, and it's targeting children aged 0 to 59 months. That's about 5 years. The campaign is scheduled to run for 5 days from 2nd of October 2024 to 6th of October 2024. The health workers will be going from house to house, door to door, during the entire exercise, while the public hospitals and private faith-based facilities will be open and giving the polio vaccine. Prior to the campaign, we conduct advocacy and social mobilization activities, which is now what I'm doing, involving use of public address, meetings, and one-on-one conversations. Such mobilization will commence from today up to 6th of October 2024, a period of 7 days. The purpose of this letter is to request you, me and you, church, everyone, the community, to notify the community about this exercise and also seek your support in the activity. We also have another round which will be notified in the due course. So please, that is polio campaign notification. One of the most successful campaigns the government has ever done. Polio. I think it is the most successful one. Thank you very much. Then we have another announcement. Neo di kwika. Iyo tugwikirwo ni mweneo. Muthe twina igongona inene muno kuria Bruce Springs after service, and since Mr. Mufea is here, wacha akuje ajitanie yeye mwenyewe. Aite hata wale wanatu watch from wherever, so that nisiseme mambo yangu, yeye aseme yake. Si ndio? Appreciate him again. Na no agituinire rwimbo ru arathi kuraunch. Thank you muno admin. Lekai tumuhore ruhiro wega tafadhali. Ngeithiria mundu ucio muriganitie mwire ni ageithio muno ni nie. Mwathani arogocwo. Amen. Nikenete muno ni Ngai gutukinyaniria muthenya wa umuthi. Tondu Ngai witu ni mwega, toria admin agutongoretie. Na koiga ni wega tucokagerie Ngai ngatho tondu gwikorwo hau uri ni kiama kimwe kinene muno. Riu ningi ni gucokeria Ngai ngatho ni gukinyaniria muthenya munene uria ndatangathire ndina igongona, na mundu ni abangaga undu no kaga gukinyanira, no kuona ati Ngai ni agukinyaniretie wega. Ni ngwenda mundeithie kuhurira Ngai wakwa ruhi. Thank you. Tondu ni ikite wega kaukinyaniria. Na o muthi aria mwego kanitha-ini na aria me online ni ngumuririkania ati ndi haria Bruce Springs na mutikage guka. Muoka na mwandeithia na ni mwateithia kanitha witu, na riu ningi no ngũigua wega ngoro mutikage guka. Mwathani arogocwo. Eto wega riu ngicoke ngiine rwimbo rũu nyine kana turi anogu. Thank you. Riu ni murumenyete ugamai umuthi ugamai tuine hamwe we twakinya haria chorus ndaiga matanoka kunina we uriraga o Ngai tuika mundeithia githe tiguoi na Ngai wa mone kumurathima. Kidogo choro ogeraga tempo kanini ngetha ruinike. Kai muthakariria Smart muno. Toma horire iruhiro wega. Aya twende Njoro. Ndukiugage uguo Ngai tuika mundeithia. Matana kinya haria ndi Ngai tuika mundeithia. Ngai tuika mundeithia. Na keke igererio
musi na inya make muigere iko cia kumugiria tonye no kayuke muteithia toria nani ukuteithia matano kakunina kaituika muteithia matana kinyare ande kaituika muteithia nowe tujuthereirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo kaituika muteithia mamuthirie muno na makimunyarara makimwira no ahotwo ni itumumu na inua makiriganirwo ati wewiria withurire irero no taimwite nigwikora gwerungirie matano kakunina kaituika muteithia matana kinyare ande kaituika muteithia nowe tujuthereirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo kaituika muteithia. Hallelujah. Watonya korokoro kuria pekuru heku nagekererwo ihiko inyano muda koine okirio kemwora nokihikure ihiko nokimumagaria thie ona nie njikira uguo matano kakunina kaituika muteithia matana kinyare ande kaituika muteithia nowe tujuthereirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo kaituika muteithia tuaga mbara ciakwa iria hũragwo tũhũ na niĩ ngũtungatĩre na hinya ũrĩa ũhetere kũrĩa wendaga nginye thite kũhingĩrĩrio ndaima gĩkĩro gĩkĩ kambata kĩu kĩngĩ matano kakunina kaituika muteithia matana kinyare ande kaituika muteithia nowe tujuthereirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo kaituika muteithia matano kakunina kaituika muteithia matana kinyare ande kaituika muteithia nowe tujuthereirie na kagutua mwihoko na tondu nduhotagwo kaituika muteithia. Amen, amen. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie twarikie kanitha. Thank you. Bwana asifiwe. Hebu nisalamia hivi, Bwana asifiwe. Geithio cioke. Mwenendo wa geithio ni Pastor Giteta, Pastor Margaret, de Marietwa maingĩ nyina Njoroge.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rũcinĩ rwega, ngoro yakwa nĩ njega na ndĩna kĩrĩro gĩa Ithe witũ Ngai kũnũmbũia na kũndeithia na kũmenyerera na gũtũma nginyo ciakwa ciũke kũmũmathia, na nĩkĩo njũkĩte kũmũmathia mũthenya wa ũmũthĩ. Tigũka oguo niĩ njũkire harĩ na gĩtũmi na harĩ na karĩko tũrĩte na Ngai wako. We ndiũĩ kana nĩ ũrĩte karĩko na Ngai waku. Bwana asifiwe. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ kũrĩ karĩko arĩte na Ngai waku. Ndũkanoke nĩ tondũ mũrataguo nĩ okaga kanitha, ndũkanoke nĩ tondũ nĩ gũkagwo, na ndũkanoke nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ wakinya. Bwana asifiwe. Mũndũ okage nĩ tondũ mena kĩ karĩko na Ngai. Bwana asifiwe. Praise team please. Nĩ ihinda rĩa kũruta indo citũ. Rekei tũhũre makobi wega. No hũre ũkenete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũngĩagũkenera nyũmba ya Ngai ndiĩ kana he kũndũ kũngĩ ũngĩkenera. Ithe tiguo, ũngĩkorwo kuanĩtie mĩrigo mĩritũ rĩ, ndiĩ kana he kũndũ ũngĩtuĩka wa gwĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Ũngĩthiĩ kũmĩaũrĩra tiga nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩrutĩre indo citũ, na kuga ũguo nĩ kuga andũ matonye thĩinĩ wa beti-inĩ ciao, ũrute kĩrĩa ũkwĩharĩrĩirie, nĩ tondũ mũndũ agĩũka nĩ akoragwo atuĩte ndoka kũruta kĩ, na nĩ kũrĩ na bahasa iratuĩka cia gũthiũrũrũka, bahasa ya tithe na thanksgiving. Kwa hivyo ushers, ndona tũtarĩ na asha ingĩ, no nĩ megũgĩ pray party kũringana na ũrĩa maigana, na Ngai witũ nĩ ekũmarathima. Waruta reke tũrũgame na magũrũ maitũ. Mũhothi wa kwĩyendera na kĩrĩa kĩega thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩnini tu, na nĩ ngũthoma mũkĩrũgamaga. Waruta ũkarũgama. Maandĩko marauga atĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 9, mũngĩtũra mwathĩkagĩra Mwathani Ngai wanyu na mwĩkage ũrĩa wothe amwathĩte rĩ, nĩarĩ mũtũaga andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa eranĩire. Rekei tũrũgame. Mũngĩtũra mwathĩkagĩra Mwathani Ngai wanyu na mwĩkage ũrĩa wothe Mwathani amwathĩte rĩ, nĩarĩtũmaga andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa amerĩire. Wacheni tuchukue sadaka zetu juu. Kaito wetu uroya mbere ya maitho-inĩ ma Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, na ngwenda kuga hata kama utatoa na M-Pesa, reke toke kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kĩgongona-inĩ nĩ kwambata kĩrĩma-inĩ o ta ũrĩa Abraham ambataga kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ gũcokia o mwaka. Thĩinĩ wa Sunday ĩno rĩ, tũmĩtuaga nĩ mũthenya wa kiumia gitũ, tukambata kĩrĩma-inĩ tukaria na Ngai. Kwa hivyo hata kama utatoa na simu yako, ndũkaigwe rito, ndũkaigue kũnoga oka kĩgongona-inĩ. Wambate kĩgongona-inĩ nĩ tondũ haha sana nĩ hokaga akarehe gakuo o mwaka gakaraikara iharaihu. Onawe angĩkorwo ngoro yaku nĩ ĩratinĩkĩte thĩinĩ wa kiumia kĩu, ũka gakuo gaku gatuĩke ga gwĩka atĩa? Ga kũgucagucio karaihe. Mwathani o ta ũrĩa we ũtũraga muoyo mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani ndũnogaga nĩ gwĩtwo na ndũroragia matũ maku na kũngĩ nĩgetha ndũgatũigue. Baba, nĩ tuoka na icunjĩ ici Mothamaki, twaciheire rĩtwa atĩ nĩ icunjĩ cia kwĩyendera. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia na ndagũtĩĩa. Nimwe Muthamaki turutete gatagata-inĩ ka indo citũ iria ũtũmĩte tũtonge nacio wiki ĩyo yatuĩka ya gũthira, na ithuĩ tũgacicagũra cirĩ ta gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gũka kũruta nyũmba-inĩ yaku Ngai. Watwĩra Muthamaki Ibrahimu nĩ athiaga kĩrĩma-inĩ nĩgetha mwaranĩrie nake, na ithuĩ tũkamũra mũthenya ũyũ wa Sunday atĩ nĩ mũthenya wa gatagatĩ wa kiumia gĩkĩ, tũkambata kĩrĩma-inĩ kĩa hekarũ ĩno Ngai. Ĩno twatuire Muthamaki nĩyo tũrĩũkaga kũruta magongona maitũ. Mwathani, nĩ kũrĩ amwe megũka haha Ngai morĩtwo nĩ hinya wa ngoro ciao, magĩte kĩrĩgĩrĩro mĩtũrĩre-inĩ yao. Baba,
Sara nake nĩokaga na gakuo na nĩgetha arehere mũrũwe gakuo karaiharaihu nĩ tondũ karĩa arĩ nako nĩ gakuhĩ. Mũthamaki aingĩ nĩ matuĩkĩte agũkuhĩhia tũkuo kwao nĩ ũndũ wa mathĩna, nĩ ũndũ wa mĩtangĩko, nĩ ũndũ wa ndwari. Baba nĩ ndagũthaitha ringwo nĩ iringi rĩa tha. Mũthamaki aya makĩoya makinya mao na ũndũ wa gwĩtĩkia. Baba witũ mũthamaki nĩ njũĩ ũrutaga wĩra na ũndũ the Holy Spirit of God. Muruta wĩra mũthamaki magenyita makinya mao magĩũka nyũmba-inĩ ĩno. Baba nĩ njũĩ mũthamaki ũrutagĩra wĩra waku hitho-inĩ. Baba witũ arĩa marĩ na kĩnini na nĩ maracaĩka nĩ kĩrĩa maroka kũruta. Reke mũthamaki riũa rĩgĩthũa matuĩke a kuona guoko gwaku. Aingĩ nĩ maraiga kiumia gĩkĩ ndinona kĩndũ. Kĩrĩa maruta mũthamaki gĩkagĩa na gĩcayo moko-inĩ mao. Na niĩ nĩ ndaria mũthamaki ta ndungata yaku. Baba witũ wanyamũrire gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Baba nĩ ndambararia guoko gwakwa. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ndungata ici Baba. Mũthamaki tu ũtuĩke wa kũmaigua. Aramia mĩhuko yao Mwathani ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya gũthira ũtuĩke ya kũmĩihũrĩrĩria. Arĩa magĩte mawĩra tuĩka wa kũmahe nĩ tondũ wa gĩkĩ kĩnini matuĩka agũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ mbeca manyita Ngai na niĩ nĩ ndacitua kĩgongona. Mũthamaki gĩgĩkinya haha Baba gĩtue igongona Mwathani ũtuĩke twagĩtuĩka agũgĩthũngũthia na nĩgetha gĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho-inĩ maku. Marathime monekanĩre marũmbũiye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Tũkwambĩrĩra haha ũguo. Bande ĩno ũkĩra mũtigaikare thĩ, ambĩrĩria igũkĩra. Bande ĩyo ĩna magi wake kinya mũico. Rũgamai please. Bande ĩyo akina nduko bande ĩyo yanyu yothe nginya mũico. Onokorwo nĩ waruta na thimũ ũkatu to mũhaka ũthiĩ ithandũkũ-inĩ ũkohutie kĩgongona. Hata kama umetoa na simu yako, kuja katika madhabahu, guza madhabahu. There is power in the house of the Lord. Be blessed.
nĩ ihinda rĩngĩ rĩega na ihinda rĩa Thanksgiving. Kama uko na bahasha ya Thanksgiving, hebu tutoke hapa mbele. Okorwo wĩna ũndũ mũrarĩte kĩrĩko na Ngai, okorwo hena ũndũ ũrenda Ngai witũ agwĩkĩre, okorwo hena ũndũ ũrenda Mwathani atuĩke wa gũkũhe gĩthima kĩngĩ, akwenjere gĩthima kũrĩa gũkaũkĩte, is your time now. Thanksgiving. Thank you. Oh, Jesus. Bahaseo wanyita na guoko gwaku nĩwe wamenyita nĩkĩ na nĩwe woka gwĩka atĩa nĩ tondũ niĩ ndiũĩ but nĩ njũĩ nĩ mũrĩte karĩko na Ngai waku he ũndũ ũrenda gwĩkĩrwo he ũndũ mũrarĩtie na Ngai agwĩkĩre. Is your time now to talk with God kimoyo moyo na Mungu ambariki. Awa owe ũrĩ igũrũ mũno makĩria, Baba ndonogaga nĩ gũgwĩta na ndonogaga nĩ ũrĩa tũtũraga tũgũgũthaithaga. Baba ya mũthamaki nĩ gĩkundi kĩngĩ gĩa gĩthima gĩkĩ Mwathani wacokanĩrĩirie tũgĩkĩhe rĩtwa tũgĩta Priesthood Ngai. Nĩ kĩmwe kĩgongona kĩaku mũthamaki mwega, nĩ tondũ tũkaga kũrongoria rĩtwa rĩaku tũgagũthathaiya na tũkaiga nĩ wagĩrĩire. Mũthamaki mwega, ici nĩ ndungata ĩrĩ mbere ya maitho-inĩ maku, nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Ngai, na niĩ ta ndungata yaku nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ kĩgongona kĩama ngĩũka Baba witũ gũgũthaitha kũna Ngai. Mwathani ngiuga nĩ kũrĩ Baba witũ ngoro ciũkĩte cinamĩte haha moka mbere ya maitho-inĩ maku, moka nĩ tondũ nĩ moĩ nĩ wĩkaga, moka nĩ tondũ nĩ moĩ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, moka tondũ nĩ moĩ Mwathani kũrĩa gũtarĩ na ithima nĩ ũtuthũraga gĩthima. Baba rora ngoro ici mũthamaki, hiria Ngai witũ cioka nĩ ũndũ Baba witũ nĩ marenda kwararamĩrio njĩra nĩwe kũrĩa mũthamaki gũkaũkĩte mawĩra-inĩ mao, moka nĩ tondũ mũthamaki mwega guoko kũrĩa gũtambũrũkagia Ngai witũ nĩ ũtuĩkaga wa gũkuona. Marathime kĩgongona gĩtheru harĩa makarũkĩirwo mũthamaki nĩ mawĩra mao, na niĩ nĩ ndaga Baba witũ rathima mawĩra maya harĩa magĩte thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, moka na igongona Ngai witũ mũthamaki magĩgũthaitha nĩ tondũ Iburahĩmu mũthamaki nĩ okire na igongona Baba witũ, na kĩrĩa okire nakĩo Baba nĩ gĩatũmire wĩigue makaya make. O toguo noguo ndungata ici Mwathani cioka na igongona cigĩkwĩra mũthamaki Baba witũ kũrĩa mũthamaki mahanyũrĩtwo nĩ thũrĩ, Ngai witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmaririkana na kũmonekanĩra. Ririkana mawĩra maya Ngai, ririkana nyũmba ici ciagĩtwo nĩ thayũ, ririkana ndwari ici Mwathani moka na ũndũ wa kũhanda mbegũ iria manyitĩte. Ngai witũ ririkana mũthamaki we nĩ wonaga kĩgongona kĩama, Baba nĩ wonete hitho-inĩ. Mũthamaki niĩ ndiũĩ marĩa moka gũkwarĩria, but I know God, you know all. Mwathani kĩmonekanĩre kĩmarũmbũiye magirie maithori. Jehova nĩ kũrĩ na gĩkundi o kĩngĩ
nĩ tondũ nĩ mũrarĩte kĩrĩko nao Ngai. Mwathani nĩ ũmahingũrĩire mĩrango ĩrĩa marendaga mahingũrĩrwo. Nĩ ũmacokeirie thayũ kũrĩa gũtararĩ na thayũ. Nĩ ũmahonetie ndwari Mwathani iria mararĩ arwaru. Nĩkĩo Ngai witũ manyita igongona rĩrĩ magĩũka kuga nĩ wagĩrĩire. O ta ũrĩa Hana mũthamaki mwarĩirio karĩko nake, ũkĩmwĩra wahe mwana baba nĩngacoka nyũmba-inĩ yaku. Ũguo no taguo mũthamaki mararĩ na mahu Ngai. Na rĩu baba witũ nĩ maciarĩte kũringana na ũrĩa mũndũ arendaga. Ũguo no taguo moka kĩgongona-inĩ gũkũ gũcokia ngatho. Mwathani kĩmaririkane na ngaitho ici marĩ nacio. Marathime no monekanĩre na marũmbũiye. Nĩ tondũ we Ngai wĩ hinya na wetha. Marathime monekanĩre marũmbũiye. Irathimo ici irotũũra tene na tene. Baba witũ cikave nĩ tondũ nĩ ũkabaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Wekeni kwa madhabahu. Weshiragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngateka baba tukone. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau ndiĩkinyĩte wĩyebeneza. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega, nĩ ihinda rĩa tithe 10%. Karibu katika madhabahu. Gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngateka baba tukone. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau ndiĩkinyĩte wĩyebeneza. Gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngateka baba tukone. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau ndiĩkinyĩte wĩyebeneza. Baba, ũrĩ ngĩndĩtoka, gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Mwathani nĩ arĩ mũrathimaga na ciana nyingĩ, magetha maingĩ, na ng'ombe ona ng'ondu nyingĩ. Mwathani nĩ arĩ rathimaga maũndũ manyu mothe, magetha manyu ona irio cianyu cia mĩgũnda. Baba we wĩ Ngai, waiga nĩ ũrĩ rathimaga andũ aya na ciana nyingĩ na ng'ondu nyingĩ, no kamarathimĩra mĩgũnda yao. Nĩ mahandĩte na makona magetha. Mwathani nĩ maimbĩkĩte na makona ĩkĩrũgĩra. Nĩkĩo manyitĩte magongona ma 10%. Rĩu nĩ rĩrĩa watũheire watho tũrutage ĩrĩ watho thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na nĩ tondũ nĩ watwathire ũguo, aya nĩ amwe Ngai maiguĩte gwathĩka kwaku na mũgambo waku. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũmarathimĩte na ng'ondu nyingĩ. Makona nĩ wega marute gĩcunjĩ kĩa 1,000, makaruta 100. Makaruta nyingĩ nĩ tondũ nĩ ũmahete nyingĩ. Makaruta irĩ gĩcunjĩ gĩa 10, mũkaria na ũkarĩko kamwe. Na niĩ nĩ ndoka Ngai, ndĩ ndungata yaku, ndanyitithania magongona moyo mwa Baba. Ndamambararia na kũrwe Mwathani, twamathũngũthia mũthamaki mwega. Marĩ magongona matuĩke ma gũtararĩka mũtararĩko mwega mbere ya maitho-inĩ maku. O toguo watwĩra kĩgongona kĩama, twatuĩka atheki, nawe nĩ ũrĩtuĩkaga wa gũtuonekanĩra. Rathima ya Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Rathima moko mao Mwathani. Baba witũ matikanage mũthamaki. Mĩhuko yao ndũkanatuĩke ya kũng'ara. Mwathani nyũmba ciao itikanatuĩke cia kwaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Na nĩgetha makarehaga nyũmba-inĩ yaku. Jehova, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩngĩ matonyete nyũmba ĩno Ngai. Na gĩcunjĩ kĩu mũthamaki aingĩ manageria kũruta, gĩgatuĩka gĩa kũrema thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Baba, nĩ njũĩ we wĩ muohorani. Na nĩ ũmenyaga Ngai witũ twagwĩta nĩ ũgũtwĩtĩka. Ndakũhoya ithenya-inĩ rĩa ciana ici.
muthamaki roho cio Ngai wanatuoha mihuko itu moko-ini maitu ngoro-ini citu meciria-ini maitu tukaga gutaukwo about the tithe. Ni ndakuhoya muthenya wa umuthi gituohore no tuohore Mwathani, tutwikage o amwe baba akurehaga 10% thiini wa nyumba-ini yaku, uratwira tukugerie na tutu tunini nawe ni tugukuona. Baba witu ni ndaguthaitha gituririkane gituonekanire ni tondu wi Ngai. Baba witu magithie kwambararia moko mao makiruta na undu wa gwitikio, onawe Mwathani matamburukagerie moko maku kuma Monday nginya Saturday Sunday, nigetha makona cia kurehe nyumba-ini yaku. Kimarathime, kimonekanire, kimaromboie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Semeni amen. Wekeni kwa madhabahu. Baba rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Wacheni tusimame sasa na miguu yetu. Rekei turugame ithuothe. Pastor Mufea join here na nigetha mutwarane na praise team. Mutotindeke na Mungu ambariki. Bwana asifiwe. Kai turugame tu. Kai tuinire Ngai tu. Mani atwikite wega. Bwana asifiwe. Nĩndidaga ngĩmwĩra kaingĩ he handũ handĩkĩtwo Biblia-inĩ atĩ he andũ magocire Ngai na makĩonania nĩ maramũgoca. Maandĩko mau mandĩkĩtwo atĩ handũ ha ngoro ciao cihũrwo nĩ ũtheri ciaihũrirwo nĩ nduma, tondũ matiamũgocire tarĩ Ngai wĩ muoyo. Tũtigocaga Ngai tondũ nĩ tũĩ nyĩmbo, tumugocaga tondu e muoyo na ni tu uria twikagira ni undu wake gukorwo e muoyo. Bwana asifiwe. Wirekie nigetha tuinire Ngai uko tutongorie rwimbo ringi. Amen. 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 Tatwambie na Mwathani muhonokia wa muoyo wakwa nitonie. Amen. Geithia andu aria atatu uguo merereke nyinire Ngai. Reke nie nyinire Ngai. Reke ndimuinire we. Twende. Ngai. Mwathani muhonokia wa muoyo wakwa nĩakũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ningagĩitwo thakame, ĩni Mwathani muhonokia wa muoyo wakwa nĩakũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo ningagĩitwo thakame, ĩni ndĩmũhũre na thakame, arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra Ruga. Eni Daniel yacukanĩrĩirwo nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mũraika nĩaumire mĩrũthi tũnua, eni ndĩmũhũre na thakame, eni arĩa thũ itakĩhota kũnginyĩra,
thakame Eni aria thuita ngĩhota gũkinyĩra aria thuita ngĩhota gũkinyĩra Nĩtũrĩa Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩtũrĩa Ngai mũnene Nĩtũine tũrĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ruga Nĩtũrĩa Ngai wĩ hinya athuri tũrĩa Ngai atumia tũrĩa Ngai nĩtũrũge tũrĩa Ngai Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoithio mĩhianano no mĩrĩte Eri John ũguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ Ĩni Elija akiuma mũciĩ akĩra ndothe mũrĩ njetha na mũtĩ Ĩni nĩgũkũnga ng'aragu na ngacoka mũmenya Jehova nĩwe Ngai Rũga Semanirie Eni rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma akorwo nĩ Jehova Eni akorwo nĩ Bali nayo tũgũ Eni rĩrĩa macemanirie Eni rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma akorwo nĩ Jehova Eni akorwo nĩ Bali nayo tũgũ Eni Elija akiuma mũciĩ Eni nĩgũkũnga ng'aragu Eni Elija akiuma mũciĩ Eni nĩgũkũnga ng'aragu ngacoka mũmenya Jehova nĩwe Jehova nĩwe Ngai Ndatũire tana wa Elikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria Ngai ũrokaia ndithaitane kwĩre ndatũire tana wa Elikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria Ngai ũrokagĩra ndithaitane ndoiga ndingĩriganĩrwo Eni kugane wega Immanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega ambararia Ngai Eni gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro ahane oriri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ ndoiga gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro ahane oriri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ mbere ndingĩriganĩrwo Eni wandirikanĩire kugane wega Immanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega nĩndũinĩre Ngai kwĩre matha
mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka ngĩriga harĩ wĩre mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka ngĩriga harĩ wĩre ndikĩriganĩrwo nĩkuganĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkuganĩ wega wapi kelele ya Bwana Yesu twende Eni Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai agũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeere ũtheri Rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩra rũhuho makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu mwĩre nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai agũtũũra ũrĩ o Ngai kano kaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndeere ũtheri Gwito kwega gwito nĩ matu-inĩ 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 na worio kwanyu kwega uge ni mwanake wona worio kwanyu kwega uge ni arwe iniro ni babo na sira mare korokoro era kwekei ni arwe iniro ni mare korokoro kwekei ndioka itomoinĩre igũrũ rĩa maaĩ ndioka itomoinĩre tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya nĩ arĩ mũirĩtu ũmwe etagwo Miriamu wainĩire Ngai nĩ arĩ mũirĩtu ũmwe etagwo Miriamu wainĩire Ngai ndĩoka itũmũinĩre tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maaĩ ndĩoka itũmũinĩre tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya
Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩate rũĩ gatagatĩ ĩni nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩane mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa twakũrirwo mamwe-inĩ tũine guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai tũinĩre Ngai kwĩre arutwo mona nĩ megũthira magũkaire no kĩmetĩko kĩhoreria ugo na makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage ĩni guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ ĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaguo ona ũguo kĩandĩkwo tũthomage ĩne guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgotha ndwanĩrĩre uge nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgothaga twende ndĩnja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba ĩkĩte mawĩko makũgegania ĩni igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũne twanĩrĩra tuge nĩguo ndĩinaga ĩni rĩrĩa korona yokire ndĩwarithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ngũhotithagie nĩndĩrĩkũgoca rũcinĩ ngakũinĩra kwĩ mĩarao ona riũa rĩgĩthũa ona tukũ gatuma twanĩrĩra tuge nĩguo ndĩinaga ĩni na maĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga inĩra Ngai haya makofi ya juu twende ĩjikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmũ mamĩcũthĩrĩirie makimathĩno ĩndĩthia ĩthĩinĩ ngaoyaga ngakenaga ĩthĩinĩ tondũ nĩwe mũtongoria wa magi ruga Sorora como ni akenire agekano rĩthĩinĩ waro akĩra ithe nĩndacokia ngatho
Nikoguoreria yothe njĩra ĩrĩ na mandĩthiaga ndĩthĩ-inĩ ngaoyaga ndĩthĩ-inĩ ngakenaga ndĩthĩ-inĩ tondũ nĩwe mũtongoria wa magi. Israeli maremera Ngai mereirio ituna gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na hĩndĩ thiaga ĩkahoyaga ngakenaga tondũ nĩwe mũtongoria wa magi. Rosa. Twende. Twende, twende. Twende, twende, twende. Gusajete ketiatendeka onera mwathani ndĩ bũrũri warĩa me muoyo na ngeregĩrĩra tendekaga ĩrwo thamaki nĩ ũndũ wa kwĩhoka mũriũ. Ngoro yakwa na meciria ingĩahotekire tene harĩa nyonete kana ngaigua nĩ maneneire no nguga Ngai no mũnene. Kĩnjiyũria rĩkĩ mwathani no ta tũmũtheru ngoro yakwa ĩgĩe na mwĩhoko. Itĩrĩria maguta mũtwe maguta matheru oro marĩa mamũruano. Ũkorwo waku Ngai gũtwaranaga na niĩ wega waku nĩ ũnjigane maũndũ-inĩ mothe baba ndũre ngũgocithagia. Ĩnjitĩrĩria maguta mũtwe maguta matheru oro marĩa mamũruano. Ũkorwo waku Ngai gũtwaranaga na niĩ wega waku nĩ ũnjigane maũndũ-inĩ mothe baba ndũre ngũgocithagia. Tuthiĩte kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai, tuthiĩte kwamũkĩra wega wa Ngai, na no wega wĩre mwathani akũhingũre matũ ma kĩroho. No wega wĩre mwathani nĩ ngwenda gũkũigua kũgerera ndungata yaku. Nĩ njũĩ anarũgama haha hĩndĩ ĩngĩ na ona ũmũthĩ nĩ ekũrũgama, no ũmũthĩ arũgame na maguta merũ marĩrie mũtũrĩre wakwa, marĩrie mũciĩ wakwa, marĩrie maũndũ makwa mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We tumũna tukanua gaku, tumũna tukanua gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ndanogaga nĩ kwarĩrio, Ngai witũ ndanogaga nĩ kwarĩrio nĩ ciana ciake. Atindaga akĩũria hihi mũnogaga nĩkĩ kũnjarĩria kaingĩ ma. Nĩendaga gũikara akĩaragĩrio ũguo no wega ũmwĩre ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova, tondũ nĩ njũĩ uma haha kĩgoco-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ njũĩ uma haha ũkĩamũkĩra rũgoco rwaku. Na niĩ tiga wa ndathima, tiga wa njohora, tiga wa ndũĩrĩra nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ egwĩka ũguo ũramwĩra, maũndũ macio ũramwĩra Ngai witũ nĩ egwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ angĩ monaga maũndũ maya tarĩ ũrimũ, kamahoithirio mũno, no reke arĩa marahoya, reke arĩa marahoya mahoye Ngai wao, reke arĩa maracokeria Ngai wao ngatho wereke mamũcokerie, reke arĩa marenda gũtĩĩa mwathani wao mamũtĩĩ. Harĩa makinyanĩtie nake nĩ hanene, ũguo ndũngĩgirĩrĩria mũndũ gũtumũra kanua gake ere mwathani wake ũrĩa angĩenda. Enda kũmũcokeria ngatho amũcokerie, enda kũmũhoya mũhoe, tondũ we nowe ũĩ harĩa makinyanĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Gacia kumo thĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke rũikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na atumia na anake airĩtu na ciana
ciagenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe ero ikorokera ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho mũno mahinda-inĩ maya. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete mũno. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũtwĩciragia maũndũ mega hĩndĩ ciothe. Nĩkĩo ũtarekete tũthire, nĩkĩo ũtarekete tũhoteke, no tũrũgamĩtie wega tondũ we wĩ Ngai. Ngoro citũ thĩinĩ nĩ tũraiga nĩ wagĩrĩire mũno Mwathani. Ngoro citũ thĩinĩ nĩ tũraiga atĩ we wĩ Ngai wa ma. We wĩ Ngai wa kũgocagwo na we wĩ Ngai wa gũtĩagwo. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ twakũgoca narĩo Ngai witũ. Amugaga nĩ ũkenaga ũkĩgocwo nĩ ciũmbe iria wĩũmbĩire. Na tondũ igongona rĩu nĩ njũĩ nĩ rĩa gũkenia Mwathani, nĩ rĩohore mũndũ wĩ haha, nĩ rĩohore mũndũ wĩ haha, nĩ rĩgune mũndũ wĩ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu twathiĩ gũkũigua Jehova, ndungata yaku twamĩrathima nĩgetha nawe tũrathime, ndungata yaku mĩhũthĩre nĩgetha tũgunĩke ngoro-inĩ na meciria. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Asante. Amen and amen. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Cokanĩrĩria hĩ cia kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Amen. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ thĩinĩ wa gũkorwo kwa Ngai. Thank you, praise and worship. God bless you so much. Thank you, Pastor Mufea. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Geithĩria andũ erĩ no morie mahana atĩa. Wiki yawe ĩmakoretwo ĩmatwarithĩtie atĩa. Amen. Praise the name of the Lord. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa Ngai kuona kwagĩrĩire ngorwo ndĩ matigari hamwe nawe na kũhe neema ya gũkorwo ngĩtungata. I thank our bishop ona atarĩ kuo nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka on Sunday atũbundithirie na agĩtwĩra about time, opportunity and chance. Praise the name of the Lord. Aithe ndwakĩona Ngai nĩ akĩhe chance ya gũkorwo ngĩhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. So kindly pull your hands together. Let us appreciate our bishop in his absentia. Thank you, our mom. God bless you so much. Let us appreciate Mama. Amen. Amen. Ũndũ mũndũ matamenyaga wĩgiĩ atumia a ndungata cia Ngai. Mama nĩwe pastor wa bishop. Newaigua? Yeah. Masa Mwathani agocwo. Amen. She's my pastor. No ngĩenda kũmenya nĩguo nĩ makoragwo mena hinya matũthiĩ ndu-inĩ tũmathe Ngai getha atũhe kiugo na Ngai atũhe. No maharaganie ũhaka ũcio wothe within a minute. Ndagĩka ĩyo ĩmwe. Koguo nĩ wega kũmahoyagĩra, nĩ wega kũmatĩa. Kwĩko nĩ wendete bishop tĩa mama.
kwikone u nyendete tia masi tio ciongi ni tondu wogoci wa ritwa ria Ngai. Mwathani arogocwo. Ta riu nindi ndoka ngakwira maria ndiragerera. We only share with our spouses. Tondu ingiuka we ngwire maria ndiragerera ucoke ukorwo ukigerera ni uguthima uguo koria nie na pastor no urabatara Ngai muno. But ona ingimera maria ndiragerera, they will start with me and pray with me. Thank you. God bless you so much. Iro ciongi kioneki rukira mundu ngimwire kiroto no gigakinyanira. Hallelujah. Hallelujah. Ira mundu kiroto kiu enakio Kiroto kiu enakio no gigakinyanira. Amen. Amen. And thank you Pastor Mufea nĩ gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai ona wĩna igongona. Nĩguo tũrathiĩ tũthomete maũndũ maingĩ. Nĩ andũ mena event matiumaga nyũmba nginya event ĩkinye. Yeah. They stay in the houses. Arĩa pia kĩndũ 5 hau ũguo Ngai arotũma kiria wĩrirĩirie. Amen. Wĩgwatĩre. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Koguo kũhunjia ndagĩka itarĩ nyingĩ, mũtue ndihunjagia ndagĩka nyingĩ, ndagĩka nini powerful. Then after that tũthiĩ Bruce Spring, we support one of our own na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Mũthenya mũthĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri arĩa maronire flyers irauga aria maronire poster group-inĩ kamutana nyona. Ewe turonire mbica tutinathoma. Jesus wept. Ato mbica ĩtũmagwo. It prepares you tondu ĩtũmagwo na ĩgatũmwo na sermon ĩrĩa ĩkũhunjio. Praise team ni mweyera. Irauga the dream is varied. No mothi ndokana nigetha njaririe we uraigua ta uritwo ni hinya no uraigua ta wetereire Ngai muno no kaigua Ngai ta ikarire ngwire kiroto kiu no gigakinyanira. Amen. Kiria gitumaga tutore ni tondu wa kiroto. Hindi iria andu mareka campaign na nigetha tuthurane ona bururi-ini wa Kenya matiukaga gutwira onea na gutwira mathomete nginya ha mokaga na tukoragwo twetereire tuigue twamacagura megutwikira atia. So every time when they appear, they share the dream that they have with us. Magatwira dina kioneki tukabai kioneki na kiroto kiu mena kio na kogwa hindi iria wina kioneki Ngai ni agutumanagira. Mwathani arogocwo. Amina. Kioneki nikio gitumaga ogerere mwaki-ini no keyumia ni tondu ni uramenya ni wonete makiria ma mwaki. Nĩguo Kioneki na kiroto nikio giatumire Jesu Kristo okenetikire kugerera ruo tondu ni amenyaga thutha wa thũmbĩ ya mĩigua ni kuri na thũmbĩ otoria. Hindi iria wina kioneki, there are some voices sitakiragio ni kindu kingi tiga kioneki. Hallelujah. Amina. Choreria mundu umwe thiini waku ni kuri kioneki. Thiini waku ni kuri kioneki. Uria mundu ungi thiini waku ni kuri kiroto. Thiini waku ni kuri kiroto. Tondu kiroto na kioneki they are almost the same. Na nikio gitumaga mundu aikire thibitari akoneka tathirite no mwathie kumurora mundu ucio agakwariria
agakwira uria joy ni ati nie no ngacoka mucie thie na mbere kurera twana twakwa bitondu ni aretwo ni kuhona, but because in him or in her he is so much convicted ati kioneki kirie na kiononge gakinyanira. No mothe tokana nigetha kwire atiriri kiuge thiini wakwa kiu Ngai atumire wone kiu Ngai atumire wecirie no gigakinyanira ona kikioneka tagia ikarare Ngai uri ukinyanageria ri he will make your dream manifest. Amen. Hallelujah. Amen. Gegia mundu mwe high five no mwire dire wiki na dire utheri thiini wakwa kwina kioneki thiini wakwa kwina kiroto. I am not an empty vessel. There is something that I'm carrying within me na no gigakinyanira. Hallelujah. Thina ni tondu kioneki getionekaga na maitho. Kiroto, in actual fact, the actual dream, mundu arotaga rocio kietoro etoro na nikio gwaku ukiandika watchman arafu rocini akurugamia gate-ini akwire ngwendaga gukwira uria ndirarotire ubatie kumufuta tondu ni kuga ni arakomire. Ndungirota utari toro no nigetha gikinyanire ubataraga urugame na ukire wambiririe kurutira wira kiu uronete. Our reference ekuma thiini wa ibuku ria Genesis na tuguthoma uhoro wigie mundu witagwo Josefu. We are not going to read the whole text. Tuguthie tukirugaga na nicho ni tukurathimo. Amen. In the book of Genesis chapter number 37 from verse number 6 to 11. Genesis chapter number 37 from verse number 6 to 11. Agikimera atiri tathikiririai ndamuthaitha kiroto giki ndotete atiriri nikuo haturohaga itea cia ngano turi mugunda na atiri gitea giakwa kirehanda na iguru nacio itea cianyu irathiururukiria giakwa na mbari ciothe irakiinamirira ikinyihiirie. Nao ariu a ithe magikimuria atiri anga guthamaka waya guthamaka ugituthamakire we ona kana ugitwathe. Magikimwariria magikiriria kumuthura ni undu wa iroto ciake ona ni undu wa ndeto iria aragia. Ningi akirota kiroto kingi agikihe ariu a ithe uhoro wakio akiuga uu atiriri riu ndikurota kiroto kingi na nikio giki atiri riua na mweri ona njata 11 ikinyinamirira cienyihiirie. Nake Yusufu akira ithe ona ariu a ithe uhoro wakio. Ithe agikimukania akimuria atiri kai kiroto kiu urotete gigitarie atia anga nie na nyukwa ona ariu a thoguo twaya gukuinamirira we. Ariu a ithe magikimuiguira wiru no riri ithe agitura aigite kiugo kiu ngoro. Thank you. Yusufu akirota kiroto na hindi iria Yusufu areragwo kiugo kiake gikauga niendetwo ni ithe gukira ariu a ithe acio angi. Na hindi imwe ithe Jakubu akimutumira kanju yari ya marangi maingi. And the interpretation ne kuga atiriri ithe thiini wa thi ya kiroho
nionete mwigariurire uria muruwe akegariura na makinya maingĩ marĩa gakinya mahĩtũke ariũ a ithe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩoneki ti andũ othe makwendaga, tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mamenya kĩroto gĩaku interpretation yao ndionaga mũndũ ũrathiĩ kũraihu, monaga mũndũ mwĩtĩi. Praise the name of the Lord. Na thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtũraga ti andũ aingĩ makwendagĩra maũndũ mega, ona arĩa mũciaranĩirwo nao gũtirĩ mũndũ wendaga ũrathimwo ũmũkĩre, ona ũrĩa mũhoyaga nake ũgeta nĩ prayer partner. Sometimes ni ukoraga mũrahoya na mũndũ no hĩndĩ ĩrĩa ona Ngai akĩhingia ũguo mwahoyaga agakweherera. Ĩra mũndũ ũmwe kĩroto nĩ kĩrĩthua, kĩroto nĩ kĩhũranagwo nakĩo, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo gĩthũ nyingĩ noguo Ngai akĩheaga hinya mũingĩ, na kĩroto nĩ gĩkinyanagĩra, tondũ ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara ũkĩnyitĩrĩre. Jusufu akĩrota kĩroto kĩa mbere akiuga ndona tukioha ngano na hĩndĩ ĩrĩa tuma na itĩa nyingĩ, itĩa ici ingĩ ciothe cioka ciarũgama mbere ya gĩtĩa gĩakwa na ciainamĩrĩra, ariũ a nyina makĩrigwo atĩrĩ, anga kwĩ hĩndĩ ĩgoka ũtũthamakĩre? Ndamerĩte nĩ akamathamakĩra, no kĩroto nĩ kĩaragia na gĩkanĩrĩra. Ndahoya kĩroto gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo Ngai arokĩhe thauti, Ngai arotũma kĩanĩrĩre, Ngai arotũma kĩarie, tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa maũndũ marĩa twaragia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũmba akirire akiuga nĩ kũgĩe, and the Bible says kĩrĩa augire kũgĩe gũkĩgĩa. Ũmũthĩ ndokana nĩgetha ngwĩre, ambĩrĩria kwarĩria situation yaku, ambĩrĩria kwaria maũndũ mau wendaga kuona, ambĩrĩria kwarĩria maũndũ mau me meciria-inĩ maku, no ambĩrĩrie kũmera thaa ici mwe meciria-inĩ maku, no kwĩ hĩndĩ ĩgakinya mũkinyanĩre, tondũ any building ĩrĩa wonaga thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri, kwĩ hĩndĩ yarĩ mbica yacoretwo, kwĩ hĩndĩ yarĩ mũcoro karatathi-inĩ, no ĩkĩrutĩrwo wĩra na ĩkĩrũgame gĩkinyanĩra. I want to encourage somebody today, mbica ĩyo wĩnayo, kĩu nĩkĩo kĩroto gĩaku, kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩaku. Andũ no magĩtharaũre, but continue trusting the name of the Lord, continue saying it. Ndũkareke mũndũ agũkirie, nĩma ndĩna kĩoneki na ndigũkirio, ndĩna kĩroto na ndigũkirio, no kĩoneke tarĩ ũgũrũkia, no kũngĩkorwo nĩ Ngai wakũheire no gĩgakinyanĩra. I have a dream, I have a vision, I have a dream, I will protect it, I will run with it. Tell your neighbor, I have a dream. Hey, erocio kĩrĩa gĩtũmaga tũtwarane nĩ tondũ wa iroto. Erocio kĩrĩa gĩtũmaga tũiguithanie nĩ tondũ ndirĩ bure na ndirĩ ũtheri, nĩ kũrĩ kĩndũ nguĩte. Hello. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũtikendane na andũ othe nĩ tondũ kĩrĩa ũkuĩte tikĩo makuĩte. No ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth akorirwo heteta, ahĩtũkanĩte na atumia aingĩ, but the Bible says hĩndĩ ĩrĩa athire kwĩ Mariamu, tondũ Mariamu nake arĩ na nda, hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie, twana tũkĩrũga, twana tũgĩkoneti, ti andũ othe mũbatiĩ gũtwarana nao. Etha mũndũ wĩna kĩroto ta kĩrĩa wĩnakĩo, etha mũndũ wĩna kĩoneki ta kĩrĩa wĩnakĩo, tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, to andũ moĩ gũsupport iroto, nĩ kũrĩ andũ moĩ kũraga.
cioneki iro cionge nĩ kũrĩ andũ moĩ kũraga cioneki. Hallelujah. They connected. Na ndũkanamakio kuga mwaingĩranĩra matatũ na mũndũ Kahawa West athiĩ aumĩre Roysambu, ndũbatiĩ gũkua ngoro, tondũ kuga mwaingĩranĩire handũ hamwe ti kuga mwathiaga kũndũ kũmwe. Praise the name of the Lord. Kĩoneki nĩ kĩrĩ thĩna na nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ, no kĩoneki nĩ gĩkinyanagĩra. Kĩroto gĩa kerĩ, Jusufu akĩona riũa, mweri na njata cioka ciamũinamĩrĩra. Ariũ a nyina makĩmũria, anga nĩ ũgoka ũtũthamakĩre? Tell your neighbor nĩ kũrĩ kaũndũ thũ ciũĩ. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũnyũrũragio mũkũnyũrũria tekũmenya gwĩ kĩndũ ũkuĩte. Makĩmũria, anga nĩ ũgoka ũtũthamakĩre? No kũrĩa magire kumũkania, no nĩ kũmwĩra mamwĩraga kũringana na kĩoneki kĩu, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgoka ũtũthamakĩre. Hutia mũndũ ũmwe mwĩre umũkania na ũnjĩre Ngai arauga atĩa. Hutia mũndũ ũngĩ mwĩre umũkania, tondũ nĩ ũĩ kĩroto gĩakwa, ndeithia gũgĩtaũra. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The Bible says, verse number 11, ariũ a nyina, Pastor Mufea tũthomere verse number 11. Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru. Ariũ a ithe makĩmũiguĩra no rĩ ũiru. Hold on. Era mũndũ ũmwe ũiru. Hello. Ũiru ndũiguagĩrwo nĩ andũ mekũraihu nawe. Mũthweri augĩte kĩrĩa gĩkũrĩaga kĩ nguo-inĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ariũ a ithe makĩmũiguĩra ũiru. Andũ arĩa makũhũraga, andũ arĩa mangĩkũ-discourage, andũ arĩa mangĩkwĩra ndũngĩhota, nĩ andũ wĩhokete. Acio mũrĩanagĩra nao nĩo makoragwo marĩ mbere namba nene gũkwĩra ndũngĩtuĩka. No sometimes nĩ ũrabatara ũhinge matũ. Tell your neighbor, hinga matũ no ũhingũrie maitho. Hinga matũ ũhingũrie maitho. Tondũ andũ nĩ megũkwĩra maũndũ maingĩ mũno. People they are there to discourage you. No we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũkuĩte. Ariũ a ithe makĩmũiguĩra ũiru. No rĩrĩ ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ithe agĩtũũra aigĩte kĩroto kĩu ngoro. Njũrĩria mũndũ ũmwe, no ũnguĩre kĩroto. Hallelujah. Kĩroto gĩtiarĩ gĩa ithe, no ithe aigua ũrĩa mũrũwe aria. Ariũ a ithe makĩigua ũru, no ithe akĩiga kĩroto kĩu. Ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa iroto iria wĩnacio na cioneki, Ngai arokũhe mũndũ ũmwe tu ũngĩrũgama nawe kwĩ nduma na kwĩ ũtheri. Mũndũ ũkiuga nĩ ngũrũgama nawe na nĩ kwĩhanda nginya kĩroto gĩkĩ gĩkanakinyanĩra. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gwĩka ũndũ, ndahũthagĩra mũingĩ, ahũthagĩra mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa etire kũihũria thĩ, the Bible says
akiumba mundu wetagwo Adam, agicoka akimwira thie muciarane na muihurie thi. Hindi iria bari ya Israeli mekorire me Misiri, Ngai enda kumakura, ndetire muingi, etire mundu umwe wetagwo Musa, akimwira riu ndagutuma thie Misiri ni tondu ni njiguite ni nyonete na ni njukite gukura bari yakwa. Hindi iria the mankind yarusire connection and relationship na Ngai, Ngai enda gutukura, atumire mundu umwe ogwetwo Jesu Kristo. Ero cio ngi ni urabatara mundu umwe, ni urabatara mundu umwe. Hallelujah, amina. Mundu umwe ukirugama nawe, mundu umwe ukigukuira ruo rwaku, mundu umwe ungikwira ni ukuhota ona hindi iria andu aria angi marakwira ndungihota. Kioneki nĩ gĩkoragwo na thĩna. Atumia arĩa me haha, you can agree with me, mieri ĩrĩ kana ĩtatũ ya mbere kuma mũndũ ahanda, nyingĩ ikoragwo ciĩkĩgio. Mwanao nĩ mauga biũ. Na rĩmwe kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu nĩ gĩũkaga na nguthi, rĩmwe wavara nginya ũkarigwo karĩ gĩkĩ. Yeah. I remember ndatũraga na ndathiaga kũraihu biũ supermarket ĩrĩa yarĩ hau within kũgũra mũgate block na nduka nĩ kwarĩ na mĩgate sliced. Ndiraigua kwenda ĩno, rĩu kinya ngakira ngoria ũkũmerio wĩ block na no ũrĩtanukuo ndiaranjĩka ũguo. Niĩ ndĩraigua tu kũrĩa kwenyũra ũguo atĩ ĩyo nĩyo ndĩraigua ngĩenda, yani nake ngwĩre kũrĩ andũ arĩ mũgate ũcio ona kwenyũra ndingĩenyũrire. Ngĩaugire nĩ kwenyũra ndoragio, wagire gũka na waku rĩngĩ. Tũrĩ waku rĩu takiraga ũguo ngarigwo hai karĩ ngano ĩragĩta ngano ĩrĩa ĩngĩ. I couldn't connect. Natũraga anjĩraga mũndũ ũcio kaba rĩmwe mũndũ angĩikaraga ũũ aingĩra matatũ anjĩraga we nginya thuri anene ndĩrona makĩhe gĩtĩ, kamenya we ũngĩmenya tiwe ũreheo gĩtĩ nĩ kĩrĩa ũkuĩte. When you have a vision, when you have a dream, Ngai nĩ atũmaga ũtĩo ona ĩtarĩ ĩrakinyanĩra tondũ andũ nĩ monaga kwĩ kĩndũ gĩa bata ũkuĩte. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kĩoneki gĩthiaga stages ithatũ. The first one, it appear gĩkeyumĩria, and then nĩ gĩcokaga gĩka disappear. Onawe wageria gũgĩetha meciria-inĩ maku ũgakĩaga. Na hau nĩho andũ aingĩ makinyaga, mũndũ akauga ngwĩciria nĩ niĩ ndecirĩtie. And then the third stage, it reappears and it manifests. Kwĩ hĩndĩ ũkoragwo na kĩroto kana kĩoneki kĩnene, gĩgacoka gĩgoka gĩkahana ta gĩathira. But ona hĩndĩ ĩyo kĩahana ta gĩathira, ndũkanakue ngoro. Jusufu ona kĩroto na share na family yao, oĩ ekũinamĩrĩrwo rũciũ ekorire prison.
So the vision disappeared. Tondu ngĩnjĩra mũndũ wĩ njera agoka kũinamĩrĩrwo atĩa nĩ njera, kĩoneki gĩake gĩkĩhana ta kĩaharagana. Na nĩ kũrĩ andũ me haha marathikĩrĩria na angĩ maratwĩrorera marĩ na cioneki no rĩu nĩ maraigua ta iharaganĩte. Ndoka nĩgetha ngwĩre ti kũharagana, Ngai nĩ ahithaga kĩrĩa endete. Rĩmwe Ngai nĩ okaga akahitha kĩoneki, andũ mageciria nĩ gũthira gĩathirire, no Ngai nĩ kũ-understand atĩ kĩoneki gĩkĩ kĩngĩhithũrio ihinda ta rĩrĩ, thũ ciakĩo nĩ nyingĩ na thũ ciakĩo nĩ igũkĩbaita. Rĩmwe Ngai nĩ oyaga mũndũ akamũhitha, arĩa makũĩ makauga nĩ wathirire, no ti gũthira wathirire, nĩ kũhithwo. Give your neighbor high five, mwĩre ndĩokuo nĩ kũhithwo ndahithirwo, ndĩokuo nĩ Ngai wonire wega ndakani expose kũrĩ thũ. Hello, hallelujah. nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akinyaga agakweherania na andũ. Tell your neighbor gwĩkweheranio. Gwĩkweheranio. Na process ya kweheranio ndĩkoragwo ĩ ya kuga ngemi, ĩkoragwo ĩ ya maithori. Kweheranio gũtirĩ itherũ, na andũ magĩkweherera monaga ta wathira, monaga ta wateire mbaũ, monaga ta ũteciragia, no wĩna kĩoneki Ngai nĩ atharaga mũndũ. Hallelujah. Tell your neighbor ti gũthira ndathirire, nĩ Ngai wambire kũhitha, no nĩ ndĩraumĩra. Tell your neighbor nĩ ndĩracomoka rĩngĩ, nĩ ndĩraumĩra rĩngĩ, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Agĩkora njera. Let's go to Genesis 40 and verse number 14. Genesis 40. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe kĩoneki, kĩoneki gĩaku gĩtanakinyanĩra, Ngai ambaga gũkũgeria. Tell your neighbor kũgerio. Na kĩrĩa Ngai akũgeragia nakĩo nĩ gũkwĩhokera kĩroto kĩa mũndũ ũngĩ. Ngai okaga agakwĩhokera kĩroto gĩaku gĩtanataũrwo gĩkinyanĩre, Ngai ambaga gũtũma ũtaũre iroto ciene. Hello. Hello. Rĩu harĩ inyuĩ mũrona ngĩhunjia, no niĩ ti kũhunjia ndĩrahunjia, nĩ kĩroto kĩa bishofu ndĩrataũra. Nĩ kĩoneki gĩake ndĩrataũra, na ingĩhokeka na gĩkĩ gĩake, Ngai ndakanjagĩra kĩhoto nĩguo gĩa kũhe gĩakwa. Yes. Nĩ andũ anini mũno matuĩkaga andĩkani matarĩ maandĩkwo. Hello. Tell your neighbor, Ngai nĩ okaga. Ngai nĩ okaga. Senator arauga nĩwe ũcio atũrĩte andĩkĩtwo ũmũthĩ nĩ mwandĩkani. Ngai akĩmũtua mwandĩkani. Ĩro ũcio ngĩtaũra kĩroto kĩene wega. Taũra kĩroto kĩene wega. Nawe Ngai nĩ agatũma gĩaku gĩkinyanĩre. Nawe Ngai nĩ agatũma gĩaku gĩkinyanĩre. Verse number 14 if you are. No rĩrĩ. No rĩrĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega. If first of all I can explain, Yusufu njera agĩkora andũ erĩ mohetwo. Ũmwe nĩwe wakuagĩra mũthamaki kana nĩwe waheaga mũthamaki ndibei, no ũcio ũngĩ nĩwe waheaga mũthamaki mũgate. Ũrĩa waheanaga ndibei akĩrota akiuga ndona kĩhonge gĩa thabibũ ciĩruhĩte ndoka na ndacihiha. Ũrĩa waheanaga mũgate
akiuga nĩ gũkua ngũkuĩte mĩgate ĩkĩrĩtwo gĩtairũrũ kana kĩondo ngakĩigĩrĩra mũtwe wakwa na ngĩthiĩ gũka nyoni cia rĩera-inĩ cioka cioya mĩgate na ciombũka nayo. Jusufu akĩra ũrĩa wakuaga gĩkombe akĩmwĩra ũguo wona thutha wa ndukũ ithatũ nĩ ũgetwo nĩ mũthamaki na nĩ agagũcokia wĩra-inĩ. Nake ũrĩa warĩ wa mĩgate akĩrwo ũguo wona nyoni cioka cioya mũgate na ciombũka thutha wa ndukũ ithatũ mũthamaki nĩ agagwĩta na mũtwe waku nĩ ũkarengwo o ũguo wona nyoni cioya mũgate. Akĩrwo ũrĩa waheanaga ndibei atĩrĩ, tũthomere hau 14 rĩngĩ. Yes. No rĩrĩ ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega. Ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega. Ũnjĩke ũndũ mwega wa ũtugi. Ũnjĩke ũndũ ũmwe mwega tu wa ũtugi. Ũngwete he Firaũni. Ũngwete he Firaũni. Ũndutithie nyũmba ĩno. Ũndutithie nyũmba ĩno. Nĩ ũndũ ti. Oh, how to. Thank you. Akĩmwĩra ndakũhoya ũkanjĩka ũndũ ũmwe mwega na ndahoire maũndũ maingĩ. Augire ndahoya ũkanangweta ĩro ũcio ũngĩ kũgwetwo. Praise the name of the Lord. Niĩ getha tũmenyane na bishopu mama angwetire tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũhunjia Lanchawa bishop arĩ mũrĩmo America. Hĩndĩ ĩrĩa maranĩirie mama akĩra bishopu he mwanake ũrahunjia Lanchawa na no nyende ũmũigue ĩro ũcio ũngĩ kũgwetwo. Na ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũma ũgwetwo harĩa rĩtwa rĩaku rĩbatiĩ kũgwetwo. Getha kĩrĩa ũtũrĩte ũkuĩte gĩkinyanĩre. Wanagwetwo gĩcambio, wanagwetwo kĩnyararwo, wanagwetwo gĩthinĩkanio, wanagwetwo andũ makĩaria ũru waku. No mũthenya wa ũmũthĩ ihoya ta rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Jusufu Ngai arotũma ũgwetwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marakũbatara. Ngai arotũma ũgwetwo gatagatĩ-inĩ ka andũ mangĩgũtĩĩa. Ĩro ũcio ũngĩ ũrogwetwo. Give your neighbor high five. Mwĩre kinya harĩa ũkinyĩte ndũrabatara maũndũ maingĩ, ũrabatara kũgwetwo. Hello. Ũgwetwo na ndũmĩrĩri njega. But thĩna nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa matũgwetaga matũgwetaga in a negative way. Ndũrĩ waigua mũndũ agĩkũriba na orĩtio kana ũheo wĩra akauga imũhe heciku wĩra tondũ nĩ ateirwo nĩ mũthũrũme na ateirwo na ciana igĩrĩ na kwao nĩ athĩni biũ, ona ciana icio ndiũĩ kana nĩ igũthoma. Yani nĩ kũriba arakũriba. Na nĩũĩ arũme twĩ youth ũkĩenda kũhikania ma nĩ ũthiaga ũkoria mũrata waku ũkamwĩra ndĩrenda kũhikia Ciro, kairĩtu kau ona kahana atĩa. Rĩu akagweta mũgwete. Twatũraga nake na gũkũ na Ciro atangĩkorwo acenjetie. Tangĩkorwo acenjetie marĩ kĩirĩtu kĩrĩa marĩa makoragwo mahana ũguo gĩcagi. Na suwe nĩ eragwo nĩ mũrogi. So nĩ wagwetwo no mũgwetere ũrĩa wagwetwo nĩ block wekererwo. Wagwetwo mũgwetere wĩna ngoma. Ngai arotũma hĩndĩ yaku ya kũgwetwo ndũkanagwetwo in a negative way.
oya guoko kumwe na iguru uge Jehova rotuma ngwetwo na ndagwetwo mirango yaku ihinguke. Hallelujah. Yusufu afataraga tu agwetwo, no getha agwetwo Ngai nĩ arehaga gĩthĩna. Amwe aitũ harĩa tũkinyĩte ti wega na ũtugi cia tũkinyirie nĩ gĩthĩna. Ĩro cio ngĩ gĩthĩna. Njĩra ĩrĩa ũkagera getha ũkinye tio mũndũ ũcio ũngĩ akagera. Ngai no agere njĩra ngũrani. Yusufu getha gwetwo muthamaki arotire kiroto kiria onire arugamite rũĩ-inĩ rwa Nile akiuga ndona ng'ombe noru ciaumĩra ci mũgwanja gwacoka gwoka ingĩ hĩnju mũgwanja icio hĩnju ciameria ici noru eta ago na arĩa mataũraga cioneki gũkĩaga mũndũ ũngĩtaũra. Ũrĩa waheanaga ndibei akiuga kwĩ hĩndĩ mũthamaki twahĩngĩcanĩte nawe ũkĩnjikithia korokoro, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ korokoro-rĩ ngĩrota kĩroto na mwanake ũmwe wa Kĩhibirania akĩndaũrĩra kĩroto na ũrĩa taũrire nĩguo gwakinyanĩire. Hello. Sometimes no wĩkore kĩũndũ-inĩ kĩhana thĩna no ti thĩna, nĩkĩo gĩgakumĩrĩria kĩrathimo-inĩ gĩaku. Kwĩ andũ matũrĩte mandĩkĩtwo until hĩndĩ ĩmwe wokire ũkĩbutwo ũkĩng'ũrĩka ũkiuga ndikwandĩkwo rĩngĩ, reke thiĩ nyambĩrĩrie kabiacara, na wambĩrĩria Ngai agĩgũtheremia agĩgũkinyia hau ũkinyĩte. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩ magerio mothe ti ngoma. Magerio mothe ti ngoma. Praise the name of the Lord. Amen. And I always tell ladies who are here, sometimes you na gũtigwo nĩ boyfriend kana fiancé tokinye korwo nĩ ngoma, no ũtigwo nĩ mũndũ Ngai akũnyitithanie na ũrĩa warĩ we. Niĩ ndinauga ũnikuo ti ũkĩregana nĩ haku. But at times we go through pain egatuciarĩra. Koguo Yusufu tondũ nĩonete akĩinamĩrĩrwo gwa ithe gũtiarĩ na throne yarĩ Misiri, no nginya akĩageririo njera getha ataũre kĩroto akanagwetwo kwĩna kĩroto kĩngĩ. Ngai arotũma ũrĩa wĩna kĩrathimo gĩaku arote kĩroto gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtaũra nginya wethwo ũtaũre kĩroto. Hallelujah. Na nĩkĩo tugaga gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera agĩũka kũrathima. Mũtikĩine gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Ithe twatumire yurure Rita Samaria kwena na karoe kawawelia sindoni kwa mutumia wandigwa. Amen. Rocio gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Yes. Tarũ nĩ mũĩ kwĩna series Bishop arabundithia
no Ngai aragerire njĩra ya ordination Kĩrĩnyaga. Haleluya. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Rũciũ ũngĩ gũtirĩ njĩra. Rĩu no ko bishop arona ordination, niĩ ndĩrona opportunity. Yona ndĩrakira ũguo ngaroria diary-inĩ yake hihi kwĩna kĩamũro kĩngĩ. Ngai nĩ oĩ njĩra ĩrĩa. Pastor Gitita, Ngai nĩ oĩ o njĩra ĩrĩa arĩgera. Nĩguo Jusufu hĩndĩ ĩrĩa etirwo, he didn't appear ta mũndũ mũkĩgu. Onetwo no heo appointment, nowe ũmĩthũkie. Hĩndĩ ĩrĩa bishop aratũbundithagia ũhoro wa mwana ũcio ndegũtamburwo, ũhoro wĩgiĩ dragon, aratwĩrire ndaimono ingĩ nĩ ithuĩ tũcihingũragĩra mĩrango. Jusufu nĩera mũndũ ũkangweta na akĩgwetwo, no nĩamenyire kũgwetwo tu ti kũiganu, no nginya wĩharĩrĩrie. Rũciũ ũngĩ kwĩharĩrĩria. Genesis 41:14 etwo nĩamenyire before mũndũ agũtrust ambaga kũbara ũrĩa ũhana. Hello? Yes. Tarĩu niĩ gwakwa ndũngĩngora ngomete na thuti teno. Nyonwo nũ? Wĩokomaga ũguo hana. Koguo ingĩkwĩra wĩkĩrire nĩ ũndũ wa mwĩonanio nĩ njugĩte ũru. Aca. Ũyũ nĩ mwĩonanio. Yes. Njuĩrĩ ici ciothe ciĩ haha gũtirĩ mũndũ ũkomaga atahumbĩrĩte njuĩrĩ. Na ingĩ nĩ irutagwo. Kotarona kĩratũ kĩ haha. Kĩratwarana na nguo. Nĩ mwĩonanio. Na mwĩonanio ndinauga mwĩtĩo. Those are two different things. Yes. Na nĩkĩo kinya the ladies arĩa me haha wa dress ũthire gĩcicio-inĩ werora ũguo wa apply makeup, wona tawarura mũno. Aya me ũhoro woyanaga nginya nĩ gating'oe kau gekago gakabrush nĩ gatũ. Tondũ otherwise ndũngĩgĩũka gũkũ ũrurĩte ta mwana ũguo. You blush kidogo. Pastor Mufea tũrĩkia. 41:14 nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua. Na andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Mamũrutĩte korokoro-inĩ. Nake Jusufu agĩkĩenja. Nake Jusufu agĩka atĩa? Akĩenja. Akĩruta nguo iria ehumbĩte agĩkĩra ingĩ. Akĩruta nguo iria ehumbĩte agĩkĩra ingĩ. Agĩgĩthiĩ agĩtonya he Firaũni. Kinyia hau tu. Nĩetwo na nĩaririkanwo. But he prepared himself before he appeared before the king. Hallelujah. Na nikio muthenya ũngĩ ndĩrakwĩrire mwana waku ona angĩingatwo cukuru ekĩte kĩũndũ kĩũru, tiga kwambũrũrũka ũhurĩtie cuka nĩ ũrĩa wĩihũrĩtie mwarimũ na nĩ wĩ thaa ici
twina ruciaro rwa ciari mathiaga guthomera arimu mbere ya mwana kinya mwarimu akwira ke mwana athie tutigwo rugama haha Kamau mwana ni wakwa ugathomera mwarimu kiu wekira thiini wa mwana Ngai ni akareka hindi imwe utaste. My point yuma mwana ona agioke na ihenya iro cio ngina mihehu ingira bafu we guthe mai cenjia nguo otherwise wathie na fruta na cuka woheire 7th floor ndirakwirire mwarimu ekundiru nawe na mwana ta criminal igire imwe nene na imwe nini. I'm telling you, the way you appear before people, it is big. Maundu maigi. Hello. Kare kege tumaga we farafara unotice hena muforithi wa traffic ibere. Niye hubete. Hallelujah. Amen. Koguo Yusufu ni understandire. Ona ihinda ria kere ikinyu gwiki undu akiaumirire mbere ya muthamaki age kumutrust na nikio muthi itangiukire na kinyatha na nyaboga kumuhunjiria mutingeiguo naki ngirabara maguru guo mukona hockey sticks ona dina kiugo na maguta mwamba aroguo because before people trust you they smell you. Yes. Nikige tumaga wetu interview ona kafohoe guo because the first day it means a lot. Taru ni date ya bere kumutwara ne dirikanaga okire na top very smart ya green na juire hakitwo jero na ni miaka 13 kuma twahikania na ndere yariganira tiroro cio ngina miheho sometimes uregagwo ni uria umururukago hana kumururuka gwaku wekina ni kiberebere ndungigitwarwo date warie wirwo watwarwo kuri aciari ukamenyithanio uhingukire nginya mathaini ro to be oragie Kamau katana meria dawa tondu kukwaria you talk erocio sometimes kira mwathani agocwo ni kuri maundu mundu aragia already hindi iria kinya kihiko-ini na mangĩ ona wakinya kĩhiko-inĩ ndwaragia nĩ kũrĩ mangĩ mũndũ agathii ũkiri-inĩ. Yes. Mũgeciria tondũ ndĩ mũhonoku na ndĩ pastor no ndĩmwĩre mothe ndirĩ mũkĩgu no uge ũcoke ũrio na nĩ wacenjirie no uge Tirumwire hii ngioana na Ciro tugitigana ngioya Kari tugitigana ngioya Jerry tugitigana ekunjuria nani urenda kundigari and it is a valid question irocio ngi wi mwega tiga waragia muno maundu mothe maragio ni kuri maundu mundu akiraga namo. Hello, andu aingi aria twanahitania na arata ni kwaria muno. Na ngirikia njuge atiriri turi o thiini wa kiroto no na arata
amamia itu na matiari athomu uge wa mafuku mari oge muno. Ni kuri mundu wa mukoraga muikarite nja nyakine kana mufomu akogokerwo mufomu-ini ucio aikare thi, na ni kuri wakinyaga mugeni agoka ukerwo mugirire giti iuka tweterio haha tondu rata wake ti wa kuingirio nyumba ahana o hau fomu iyo. Na kwi mugeni wokaga jua mamu akanyita murango wa nyumba nene akambiriria kuma ni wacera akahuguka na thutha akakwira rora metha-ini uria kuhana na wareita mbaya tondu kirathi giake ona ngiona weakness yakwa nyumba ndekwaria. Ona thiini wa kanitha ni kuri arata mubatie kwaga gukirania parking nao mwatiganira haha muonane Sunday. Mwerigana mugika practice ya praise team muonane haha kigongona-ini. Praise the name of the Lord. Amen. Thina waku ni tondu aria mari maheo ngunia nyaki-ini muhurukire hau wa maingiririe sitting room ugucamba guku guothe nginya turia tutari tuciare no tugakora uru waku ukiario iro cio ngithimorata thimorata kana no gwitu kwanyu gutire mundu nginya weragwo oya ngonia tuikare haha witima-ini na ni mutumia mugima wina ciana nene refo yake ni anyeki. Mwenye mwakina ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete andu amwe no magutirie ti andu othe meragwo kioneki kiria wina kio andu amwe no magutirie. Tiga kwaria ndeto ciothe ona ugithie kundu ti andu othe meragwo ndwira mundu wathie mihango. That one is enough. Hello. Twehindetwo ni muheshimiwa ma report yaku njuru igukinya mbere yaku we kuurathi akio mwini umwe ainire akiuga ndakuhoya urekie muraika gikinya ku ngore ngoro-ini ni kuri ngoma ibataraga gukomio utanakinya tondu ungikinya itakomete no ikaria. Ngai arogukomeria aria marabatara gukoma mokire wahituka na wa glorify the process. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndujirire mundu umwe ti andu othe ti andu othe maheagwo kioneki na kiroto maheagwo kioneki na kiroto ti andu othe. Praise the name of the Lord. Amen. Na no murutithanie wira na mundu mukorwo tukiria kibatie kumwohithania ni wira but beyond wira nothing else. Hallelujah. Amen. Yusufu akihariria na akienja na agicenjia nguo githathie arugama mbere ya muthamaki akorwo presentable. 45 chapter and verse number 9 as we summarize. Twaithaine. Hallelujah. Na riu ukirai mwambate muhiuhite mucoke kwi baba muhiuhite mucoke kwi baba mumwire atiri muruguo Yusufu oiga uu muruguo Yusufu auga uu Ngai ni anduite mwathi wa bururi wothe wa Misiri. Ngai ni anduite mwathi wa bururi wothe wa Misiri. Ikuruka uke kuri nie na ndugaikare. Ikuruka uke kuri nie na ndugaikare. We go to verse number 26.
magikimwe uhoro makimwira u ariũ aya a nyina na ariũ a ithe na Jusufu nĩ moka na kwagĩa ng'aragu kwao mathiĩ gwetha irio Misiri. Jusufu akĩmenyithania nao tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamuonire matingĩamũtambũrire. Ngai nĩ amũrutĩire wĩra na akamũcenjeria rĩtwa na mũtũrĩre. Yes. Noguo nĩguo ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai akũri package, Ngai agũcenjie. Yes. Arĩa makunyararire makuona marigwo nĩwe nĩ ũrĩa Ngai akũrurĩtie. Amen. Na nĩkĩo kwĩraga ndũkanareke mũndũ akũnyarare. Ndũkanareke mũndũ agũkirie. Yes. Andũ a Ngai ona ũngĩkorwo wĩ thĩ tumũraga kanua gaku karia maũndũ positive tondũ kĩoneki nĩ kĩrĩ hinya wa kũgarũra maũndũ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa monire Jusufu matingĩamũmenyire, Jusufu nĩ anyitĩrĩire kĩoneki agĩkĩmera cokai kũrĩ baba. Yes. Na mũmwĩre atĩrĩrĩ mũrũwe nĩ atuĩkire mũthamaki wa Misiri. No menye hĩndĩ ĩrĩa mendirie Jusufu mamũrutire nguo na magĩthĩnja kagondu magĩkahaka thakame magĩcoka magĩtwarĩra ithe nguo makĩmwĩra tũrenda ũrore kana nguo ĩno nĩ ya mũrũguo to tũrona tarĩirwo nĩ nyamũ. Nĩguo Nyamũ ciarĩa brother ciake nĩcio ciarĩ nyamũ na matiarĩ na tha. Maugire kabakori kagima gakue na tũkinyanĩrie mũbango ũrĩa twĩnaguo. Nĩguo Mũndũ wa kĩũnũhu gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ahana nyamũ. Gũtirĩ kĩũndũ atangĩgwĩka na gũtirĩ ngero atangĩkũgera o akweherie. Kotarĩ wakorwo broti we mũndũ akaiya nguo na ikude gũthama, that mean aiya nguo mũcurio-inĩ na ndakamĩkĩra kũu matakamĩkĩra no o aigue tu ndũgacaini nayo. Ta mũkristo aingĩrĩte mũthigiti akaiya Korani no na ndoĩ gũthoma ũrĩa gũthomwo no o aigue tu nĩ aiya. Andũ a kĩũnũhu na gũtirĩ mũndũ ũkaga akauga ndĩ wa kĩũnũhu. Othe tũkĩmahe gĩthũri twĩciragia nĩ arata. Nĩguo Ngai arokwĩguũrĩria arata ma nĩ arĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo Gũtirĩ kĩndũ kĩruo andũ a Ngai tothiĩte ũgacĩe na mũndũ maũndũ marĩa ũragerera ũgacoka ũkamaigua maharaganĩtio kũrĩ andũ. Wakira ũguo wamenya maũndũ mau nĩ mama na nĩwe waririe. It take God kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ na kwĩĩtĩkĩra. Bishop wega gũtwĩra haha atĩ andũ aingĩ matikuaga nĩ gũthecwo na kahiũ no andũ aingĩ makuaga nĩ kwĩhũgũra thutha ũkona nũ kũnyitĩte kahiũ kau. It pains betrayal ya mũrata. Kĩwonaga mũngĩhĩtania na mũrata arokaga social media akauga kĩũndũ kana agakwanĩka na rĩngĩ nĩ kaũndũ karĩ ga thĩiniĩ wacĩte nake ũgĩciria no agũteithie. Ũkaigua to ngĩhingĩra nyũmba ũthiage ũtukũ gwatuka ta nyenje tondũ nĩ ũrarigwo nginya kũgera ũkũgerera kũ. Ĩro cio mũriganĩtie ndakũhoera Ngai ndũkanangarũrũke. Ndũkanangarũrũke ndagũthaitha. Mũnjũrĩrie no ngwĩhoke. No ngwĩhokere maũndũ makwa. No ngwĩhokere maũndũ makwa. No ngwĩhokere maũndũ marĩa ndĩragerera. Tiaikia kwĩhokwo. Nĩguo makiuga Jusufu nĩ akua no makĩrwo cokai mwĩre baba atĩrĩrĩ Jusufu arĩ o muoyo. Anĩrĩra uge Jusufu arĩ o muoyo. Jusufu arĩ o muoyo. Akiuga Jusufu arĩ o muoyo. Arĩa maugĩte nĩ akua na nĩ oragwo nĩ nyamũ magĩcoka no rita rĩrĩ macoka
mathire makiuga Yusufu arĩ o muoyo. Ndanĩrĩra na ndauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mathire na riboti yaku njũru na makiuga nĩ wathira na ndũgokĩra hĩndĩ ĩngĩ, no rita rĩrĩ Ngai nĩ egũtũma macoke mauge Yusufu arĩ o muoyo, Kamau arĩ o muoyo, na to muoyo tu, nĩwe ũrathamaka Misiri. Ndahoya Ngai akwambararie, ndahoya Ngai agũkirĩrie thũ harĩa werirwo ndũgakĩra-rĩ, Ngai arotũma ũkĩre. Rũgama na magũrũ maku na ũgwete rĩtwa rĩaku, Kamau arĩ o muoyo, uga John arĩ o muoyo, Monica arĩ o muoyo, arĩ o muoyo. Harĩ andũ magũikirie, Ngai atũme maigue ndũmĩrĩri atĩ ũrĩ o muoyo. Rũgama na magũrũ maku, ambĩrĩria kuga ciana ciakwa, kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo no gĩgakinyanĩra, na ndakũhoera Ngai ndakareke ũthire kĩu wĩrirĩirie kuona thĩinĩ wa ciana ciaku-rĩ, Ngai arokinyanĩria. In the mighty name of Jesus, your dream is buried. You are not going to die. Ndũgũkua ũtarĩ ũrakinyanĩria cioneki ciaku, ndũgũkua kĩu Ngai akuonirie gĩtarĩ gĩakinyanĩra. Habakuku akiuga andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene, na nĩgetha ona ũrĩa ũrateng'era ahote gũgĩthoma, nĩ tondũ ona kĩoneka ta gĩaikara no gĩgakinyanĩra. Ndoka na nĩgetha nyanĩrĩre kĩoneki gĩaku no gĩgakinyanĩra. Ambĩrĩria gwĩta kĩoneki gĩaku in the mighty name of Jesus. Call your vision now. Call your vision now. Call your vision now. In the mighty name of Jesus. Ambĩrĩria gwĩta kĩoneki gĩaku na uge Yusufu e muoyo. You speak to your Joseph. You speak to your dream. Na ambĩrĩria kuga ndigũkua nĩngũtũra muoyo, ndigũkua nĩngũtũra muoyo. Kĩoneki gĩakwa Ngai ndeithia kĩrũgame in the mighty name of Jesus. Shadabagadarabaraba. Kĩoneki gĩaku gĩtigũkua. Ndahoera kĩoneki gĩaku kĩrũgame rĩngĩ. Ona we wĩ korokoro, we ũratuona na we ũratũthikĩrĩria, no korwo ũraigua ta wĩ njera ta Yusufu, ndoka na nĩgetha kwĩre nĩ ũgũtũra muoyo in the mighty name of Jesus. You won't die. You won't die. You won't die. In the mighty name of Jesus. Prepare your seat as you come on the altar. Nogĩũka kĩgongona-inĩ ũkĩ ũkĩaragĩria kĩoneki na mũtũrĩre waku. O declare niĩ ndigũkua, kĩoneki gĩakwa no gĩgũkinyanĩra. Ndũgetĩkĩre kuma nja ihinda ta rĩrĩ. We are speaking prophetically. We are speaking to our life. Na tũrarĩria mĩtũrĩre itũ, tũkauga tũtigũkua. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shierane roshiagai. Enamina. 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 Shierane roshiagai. Enamina. Enameni. Shilanelo anelo shiagai. Enameni. Enameni. Oyete twamwehoka tumwathĩkĩre nĩrĩaga indo iria njega. Enameni. Ciĩranĩro ciĩranĩro cia Ngai. Enameni. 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 Ciĩranĩro cia Ngai. Enameni. Enameni.
Chienanero Shiagai Amen. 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 Sing amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sing amen. Amen. Sing amen. Amen. Kusiakwa ni kwenda kumbwira mutinga thekerere tondu ona ndangwa no ndiukira mundu ngira matuko muhenkana mugakiria taina monaga ndere yagira ithaine ndina kiregerero ate muthenya ni urakinya njetekero theri-ini andu araya karima-ini andu othe meroreire tondu uria ndienjaragia nake ane muyokeku thu ciakwa ngukenda kumwira mutikakenerere tondu ona ndagwa no ndiukira nyimundaragira matuko muthekaga mugakirikia Ngai nĩamonaga rĩrĩa marake njũkĩrĩirio rayũhire na ihenya ũrandũmĩra Pauloke nĩguo njũrie kĩũria atĩ wakĩrĩ mwena wakwa no ngĩnjũkĩrĩra ndaigua guo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere rĩrĩa marake njũkĩrĩirio rayũhire na ihenya ũrandũmĩra Pauloke nĩguo njũrie kĩũria atĩ wakĩrĩ mwena wakwa no ngĩnjũkĩrĩra ndaigua guo ndĩragĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nĩmugaga nĩndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamonaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamonaga nĩũndũ wa ruo rwa mũciari ũiguaga ruo we gĩkĩrĩa megũnjũkĩrĩra na kũnjarĩrĩra no nĩũyũaga ona ihenya ũkandirikania atĩ we nowe wakĩrĩ nana na ndwamũtigire thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamonaga thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyĩmugaga nĩndathirire nyĩmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩamonaga. Amen. Oya moko maku mere na iguru nĩtwagũtĩa Ngai nĩtwakũnenehia nĩtwakwambararia we Ngai mũhingia iroto cia andũ we mũhingia no tũmaga cioneki ikinyanĩre
andũ aya aku me kĩgongona-inĩ gĩkĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria atĩ kĩroto nĩ gĩgakinyanĩra. Nĩ kĩrĩ process nene na nditũ, no Ngai nĩ ũtũhithaga na nĩgetha tũtikaninwo. Ndacokia ngatho nĩ mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, ndacokia ngatho nĩ mũthuri, ndacokia ngatho nĩ mwanake na mũirĩtu na ciana nini. Your people nĩ marĩ na cioneki, nĩ marĩ na iroto matũrĩte makuĩte. Ngai ndakũhoya atĩrĩrĩ, ndũkanareke cikahuna, ndũkanareke ikanakua citarĩ cirakinyanĩra. We Ngai wahithire Jusufu na gũkĩoneka tarĩ gũthirathira, ndagũthaitha nĩ tondũ wa tũrĩre ya andũ aya ũromarũgamia, ũrotũma cioneki ikinyanĩre. In the mighty name of Jesus, I commit their visions, I commit their dreams in their able hand. Ndahoya atĩrĩrĩ, ona mangĩkana nyitanĩrwo moko, ona kũngĩgetanwo cira wa kũmarĩrĩria getha mathire, reke kĩoneki na kĩroto gĩkanaũkĩra na hinya na gĩkararie mĩario na gĩkanakinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kĩu monire rĩ, reke gĩkanakinyanĩra na gĩtigaikare mũno, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũthamaki Ngai witũ, nĩ tũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ cia andũ aku, ũrokĩhĩka gĩkinyanĩre, ũrokĩhĩka gĩkinyanĩre, ũrokĩhĩka gĩkinyanĩre. Ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũrohĩka ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ kĩu wekĩrire no gĩgakinyanĩra. Ngai witũ nĩ twauga nĩ thank you. Gĩtũteithie hĩndĩ ĩrĩa tũkagwetwo mbere ya mũthamaki, hĩndĩ ĩrĩa tũkagwetwo mbere ya opportunity citũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkagwetwo kũrĩa tũrendekana rĩ, tũtikanerigwo. Ndahoya ũgatũhe ũũgĩ how to appear before the opportunities, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndarathima andũ aku thĩinĩ wa wiki ĩno tũrambĩrĩria, rathima mawĩra mao arĩa matarĩ mahe, kĩrĩa andũ aya magũthaithĩtie ũmũthĩ na matukũ maingĩ magĩgwĩtĩkĩria. I do pray that you gonna answer them. Arĩa marĩ arwaru na angĩ maretĩkĩria andũ ao, I release the healing grace in the mighty name of Jesus. Mũthamaki ona ya maratwĩrorera na angĩ megũkũ maragwĩtĩkĩria ũhingũre mĩrango, maragwĩtĩkĩria the valid document. Ndakwambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndahoya ũromaririkana. Nĩ atĩ ũtangĩka Ngai, nĩ atĩ ũtangĩhota. Tũrathime na watũrathima nĩ tũgacoka haha kuga nĩ thank you. Ũrwambarara Ngai na ũroneneha nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twagũtĩĩa rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũhana, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete. Ona mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na ithe witũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na kĩroikara na meciria manyu rĩu ona hĩndĩ ciothe. Amen and amen. Thank you. God bless you so much. Greet your neighbor and say, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow all the days of my life. We shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Thank you. God bless you so much. Shalom. Na waomba tukaweze kwenda Bruce Spring. We support our brother, our pastor Paul Mufea, in Jesus' name. I love you. God bless you so much. Gaya mumenyerera na mwike maundu mega.